Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba. Gitanagira na Yeshiro An gikurehera badi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganite. Yo muthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umelinua ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ya gwetha mbĩrĩra makĩria Kilifi kwanjĩrĩria. Thirikari kuga ndĩgũtiga kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Famĩlĩ ya Mwambili ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate Tanzania kwĩitũrũra. Na ikaria maragwa gucakaya ni maĩ magoro ona marĩ na ndemu hakuhĩ nao. Ni hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa tarĩki 26 mweri wa Mũgwanja Jumamothi ya muthia ya mweri ũyũ. Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu ciĩhanda thaa ĩmwe ndĩha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tukĩambĩrĩria, maabitha otwĩria DCI nĩmekinyĩtie itũra-inĩ rĩa Kwambinzaro kaunti-inĩ ya Kilifi gwĩka ũthuthuria wa kinyi na gũkũrana kana hihi kũrĩ na mĩĩrĩ ĩthikĩtwo yumanĩte na ikuũ cicũngĩrĩirio nĩ morutani mogomu ma ndini. Maya makĩhanĩka rĩrĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩngĩyũmaio rĩngĩ nĩ kĩũndũ ta kĩrĩa kĩahanĩkire Shakahola, nĩrĩ maitho gũtigĩrĩra nĩ yathararia kĩũngano o gĩothe kĩrĩa kĩngĩyũmba na mĩthingi ya kĩrĩra kĩogumu. Mwandĩki wa mohoro wa Ngari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Thutha wa ndeto gũtamba atĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kwambinzaro kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩ na andũ maraheo kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini gĩa kũmathing'ĩrĩria mehinge kũrĩa nĩguo monane na mũmombi, ona gũgekwĩrwo kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩĩrĩ ĩthikĩtwo ya arũmĩrĩri. Rĩu maabitha a ũthuthuria nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gwĩka ũthuthuria wa kinyi. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ngero cia njũragano Martin Nyuguto ũrongoreirie gwetha ũira o wothe wa ũhotekeku wa mĩĩrĩ ĩthikĩtwo gũkũ. Na harĩa hothe marekwĩra haya gũkorwo arĩ kaburi, maraharigicĩria na rũtambi rũrũ rwa rangi wa ngoikoni, na he gũkorwo he rungu rwa ũgitĩri nginya ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra. Hau kabere mahĩndĩ ma mwĩrĩ ũmwe ũtariĩ ta wa mũndũrũme na ihĩndĩ rĩa mũtwe nĩ maronekete, na rĩu maabitha a ũthuthuria megũkorwo makĩamba hema ciao itũra-inĩ rĩrĩ nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre gũtigĩrĩra gũtirĩ mwĩrĩ ũngĩ ũgũtigwo ũthikĩtwo kũndũ gũkũ. No na kũrĩ ũguo, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngero ta ĩrĩa yonekanire Shakahola ĩgecokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maabitha a ũgitĩri marĩ maitho.
we are very firm as a government. We have made sure that everything that was proposed in the report and the lapses that happened are sorted. But at the magnitude of Shakahola, I don't think anything like that will happen again. Murkomen augite thirikari ndiramairiria guthararia kiungano o giothe kingiyumba na mithingi ya kirira kiogomu gia gutereba etikia kwigera ngero. That's why you saw as soon as the first case of radicalization was seen, we dealt with it immediately. Remember this religion. You can't even know that radicalization until you see queer behavior. Otherwise, people are going to some church here all the time. Somebody is coming to preach. Everybody has freedom of religion and so forth. It's until you see the next step where people are fasting to starve or something like that. Kurekwirwo guku kwaya gukorwo na miri ingi ya andu ithikitwo kuona amwe aria mahonoketio makinyerekia na njira ya kwiyuma irio ni maumburite ati ni mari na ciana iria stoikaine kuria ciri. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Nĩ ngatho Wangari na ruto kĩhũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo. Thirikari nĩ yugĩte ndĩremereirwo nĩ kũrĩhĩra gĩthomo kĩa arutwo a thukuru cia mũthingi oro ũndũ ũmwe na cia secondary mũgarũ na ũrĩa ndeto ĩratamba atĩ nĩ maremereirwo ikiuga nĩ kĩhoto kĩa arutwo kũringana na gatiba. Mũnini wa President Kithure Kindiki na Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩo maumũkanĩtio thikũ nini tu thutha wa Minister wa Kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari nĩ remereirwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thukuru. Waithĩra wa Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Kĩondo gĩa ciũria cia kana hihi kwĩna mbeca cia kũrĩhĩra gĩthomo gĩa bure kana gũtirĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩyamba, atongoria amwe magĩthiĩ na mbere na kũheana mawoni matiganĩte. Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩ arekereirie riboti ya kuga nĩ makĩgĩna kĩa arutwo a secondary gĩkinyagĩra arutwo kĩnyihĩire 22,244 iria ibatie kũheo o mũrutwo na nĩ ũndũ wa gũcehũrĩrwo bajeti-inĩ mbunge ya bũrũri rũhonge-inĩ rũrũ. Oho, augete nĩ kĩhoto kĩa o mũrutwo kũrĩhĩrwo gĩthomo kũringana na gatiba na thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhingĩra ritho kĩhoto gĩkĩ. Ogamba augete ministry yake nĩ kũnyitanĩra na ministry ya Kĩgĩna kũiguithia mbunge bata wa kuongererwo kĩgĩna nĩguo gũkinyia kĩgĩna kĩa arutwo harĩa gĩbatie. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arĩ mwena wa Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma akiuga thirikari ndĩremereirwo nĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa bure harĩ o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi kana thukuru cia secondary. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari ya William Ruto akiuga nĩ kũhukia rahukia kĩoneki gĩa president wa gatatũ Mwai Kĩbakĩ gĩa kũhe akenya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhukia rũciũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra kweheria kĩgĩna kĩa mathomo matarĩ marĩhi, akĩorota njĩra cia ngungo kũrĩa mbeca ici irarorererio. Everybody remembers Mwai Kĩbakĩ in a very fond manner. William Ruto, aka Kasongo, through reckless leadership, with a stroke of the pen, has destroyed the legacy of President Mwai Kĩbakĩ. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. Nake mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Wote Simon Peter Kamomwe akiaria Gatũndũ augĩte ruo rũrĩa akenya marahĩtũkĩra makĩrengwo kana kũrĩha magoti matibatie kuongererwo ruo rwa kuongererwo ũritũ wa marĩhi ma gĩthomo, kuona nĩ kuga mũndũ arikarike na mũhuko kũrĩhĩra gĩthomo. Ona matigĩkĩhe andũ ona kamweke ga gũkĩharĩria magatua itua oro rĩmwe atĩ matigũcoka kũrĩha, thirikari ndĩgũcoka kũrĩha mbeca cia gĩthomo. Na tondũ nĩ kũmenya atĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na irio nĩcio indo iria cia bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ. Na thirikari ĩngĩkorwo ndĩkũhota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo, ona no kĩrigwo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mega ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũria bũrũri. Tondũ ciana ici irathoma nĩcio igũkorwo igĩũka kũruta mawĩra ma bũrũri. Gerifotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra
Duati wa Mwangi. Family ya muteteri hoto cia andu Mwambili Mwangondi uria kurerikana orire ari bururi-ini wa Tanzania thiku 4 thiru nirenda thirikari ya Kenya kuruta ndumiriri ikonainie na kura gwake. Mwangondi akoretwo ari umwe wa aria mamenagiriria thirikari ya President William Ruto na njira nene, no rire ari mwena wa Dar es Salaam gukirikana anyitirwo migwate ni maabitha a borithi. Toria mwandiki witu Francis Mande aratariria. Gukira gwa thirikari ya Kenya na Tanzania ona thutha wa muteteri wa ihoto cia umundu Mwambili Mwangondi kura ni kurathie na mbere gututhura ciuria nyingi muno makiria thutha wa family no kuhura ripoti kuri honge cia borithi. We have now been told that they do not have jurisdictional authority to take statements from the family, and we do not understand why they would refuse to take statements from the family of a Kenyan citizen, and yet they've recorded him missing as a missing person. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu riu marenda bururi wa Tanzania uge kuria Mwambili ari na mamuhe kamweke ga kwaraniria na mawakili ake angikorwo kuri na ihetia ekite marenda kinyo igoti-ini. So we are just asking the Tanzanian government and the Kenya government, where are your voices in this? Call upon the Tanzanian government to immediately release Mwambili. We want Mwambili brought back soonest, failure to which we will not take it lightly. And we will have also to now reach out to the Tanzanian High Commissioner to Kenya. Maroiga ni manyitete ohoro ati Mwambili muthenya wa ira ni aracokirio mukawa-ine uria arutaga wira arangiritwo kuria maroire indo ciake iria ahuthagira na marathie nacio. Na kuo mwena wa Mombasa ateteria ihoto cia umundu ni meyumiritie na kuga marenda Mwambili arekererio kana akinyio igoti-ini angikorwo he mahetiekite. Na tunasema Mwambili Mwangondi must be released unconditional. Na kama kuna kesi yoyote wanamwandama nayo, then sheria ifuatwe. Tuko na koti, hata kule Tanzania tuko na koti. You should stop abductions, stop intimidation, stop harassment and release people wenye wako wanaweza kuingia katika madebe kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwa na free and fair elections in Tanzania. Mwambili akoretwo akiruta thirikari ya William Ruto mahetia oro hamwe na kuruta makanitha mahetia. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Ripoti ya kanjo ya kuheana marua moruti wira wa madagitari guku bururi-ini KMPDC irerekereirio rurenda-ini rwa minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kurumirira gikuo gia Susan Njoki kamegere thibitari-ini wa Chiromo iheanite mwerekera wa thibitari uyu guthamia arwaru ao othe riri uthuthuria urathie na mbere. Ripoti ino ihete thibitari wa Chiromo mathaa 24 kuma irekererio guthamia arwaru ao othe kurugamia motungata mothe morigitani icokie ndumiriri ino na njira ya kuheana maumirira mothuthuria wa mwiri wa Susan Kamingere na marua make ma thibitari oro hamwe na kuheana mwerekera wa makinya maria ikuoya niguo kugiririria ngero teyo gukorwo igicokera. Maya mokite thutha wa uthuthuria wa mwiri kuonania ati Susan Njoki Kamingere ni guitwo aitirwa ri thibitari-ini uyu guku urugamiriri wa thibitari ukiuga ni ukunyitanira na ministry ya ugima wa mwiri. Tugithie na mbere, minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni okireire ruhonge rwa uthurimi wa mirutire ya wira ya maabitha a borithi ni ruo IPOA. Akiaria ri mwena wa Tiaty kaunti-ini ya Baringo, Murkomen arutire IPOA mukana akimera kwimenyerera riboti-ini ciao niguo matikae kwianika o ene. Mwandiki witu wa mohoro Masi wa Dia wa Murithi ni wohaririirie riboti ino. Ministry ya ugitiri igitwara kabeni ya jukwaa la usalama gicigo-ini kia bunge gia Tiaty kaunti-ini ya Baringo. Minister Kipchumba Murkomen oete kanyaga kagukirira rubonge rwa kuthurima mirutire ya wira ya maubitha a borithi IPOA akimera memenyerere riria marandika riboti ciao. IPOA to become very careful with their statements they issue because the investigative responsibility is in their own hands. Because then they are likely to jeopardize their own investigations. Murkomen onotari wira wao orite IPOA kuthuthuria aria matabanirie cieko cia gucina ceceni cia borithi muthi wa mururungano wa Sabasaba ithenya ria kuthurima o maobitha aria mabuthirire binyamukiru. These people were carrying petrol bombs and carrying and stealing guns and burning courts and burning police stations. These are not ordinary citizens. So IPOA should call them out because the people were mobilized to come to burn a police station, steal a gun,
ban guns, cannot be equated to peaceful protesters. Murkomen ogete nĩ ibinda rĩa kwaria ũma na bonge itiganĩte cia gũtetera iboto cia ũmũndũ ciaumirie itetere arĩa mathũkangĩirio indo ciao mũthenya wa mũrũrũngano no ti kũgitĩra arĩa matabanirie ciĩko cia wĩkinaĩ tu. Everybody we have arrested and charged, every human rights person, Law Society of Kenya are coming to defend them. So I'm asking, who will defend these people whose properties have been banned? Who will defend the court? Who will defend the police station? Who will defend the police officers? So I think it is time as a country we have honest conversation and we avoid this thing of sugarcoating these issues around the question of accountability on the part of police only without accountability on the part of the criminals. Geribotera Inoro TV, Jetago Masi. Wadia wa Murithi. Na kuria kaunti ya Kiambu, borithi kuma Kikuyu ni manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo gĩa kũragwo kwa mũikario mwĩtũra-inĩ rĩa Mũgũga kuria mwĩrĩ wake ũtigĩtwo wabangwo reri igũrũ kũringana na borithi. Marauga kwĩna ũhotekeku wa mũikario ũyũ kũgerwo ngero ĩno kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ ũkũrehwo na gũbangwo igũrũ wa reri. Arĩa magerete ngero ĩno magĩkwĩrwo marendaga ũrangwo nĩ mũgithi. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki harĩ na riboti ĩno. Kũringana na Caroline Wanjiru ũrĩa nĩwe mũtumia wa mũikari ũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo woigĩtwo reri igũrũ Mũgũga, aratarĩria ũrĩa mũthuri wake Paul Nai atanainũka na ũrĩa acokire gwĩtwo mwĩrĩ wake wonekana ũtiganĩirio reri igũrũ. Araumire rũcinĩ wega na gũtirarĩ na thĩna tũrarĩ naguo na ndanacoka gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ kĩrĩa ngoragwo ndĩmwetereire acoke. Rĩu nĩ ingĩhoya thirikari ĩke uchunguzi wao togũkũ ti kũgwa aragũire nĩ he ũndũ ũrekĩkire. Nĩ ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari a Mũgũga, Kĩamba na Kĩeha makĩenda ũthuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ gwĩkwo na ihenya na ageri ngero ĩno kũmenyeka. Peter Kĩbiro ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa matũra Mũgũga nĩ aratarĩria. Nĩ hũrĩirwo thimũ ta thaa ĩmwe tigaire nderwo area ya ndaraca ya Mũgũga hau thĩ he mũndũ ũronekana na ũrĩirwo nĩ mũthuri wa nyumba 10 wa mwena wa Mũgũga na ndateng'era ho ndakinya na ndagĩkora OCS wa Kĩamba na andũ angĩ erĩ na kuma hau ndanjia gũgĩtana. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege augĩte ũthuthuria wa igũrũ wonanĩtie ngero ĩno ĩgereirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ kũrehwo reri-inĩ. Ekinaĩ marĩ na matanya ma atĩ mwĩrĩ nĩ ũgũthĩo nĩ mũgithi ũkĩhĩtũka. Rĩu ũrĩa harĩ tiga wĩra nĩ mũgithi ũtanahĩtũka kondi ũrahĩtũkire mũtwe wake nĩguo ngĩakorwo thetheretwo no nawe ũkĩrora nĩ ũrona mũndũ ũcio ti kwĩikia na ti kũgwa, mũndũ ũcio nĩ ta handũ agereirwo ngero harĩa thakame ĩrĩ agacoka akarehwo haha mbere. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Thogoto Kikuyu na borithi makanjĩrĩria ũthuthuria mũingĩ ũkĩhoya kũgacĩrithio kwa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ makinya na magĩkora nĩguo na ndacota gũcaria aciaria mwanake ũcio nĩ ndĩmũmenyire. Ekũragĩirwo aronekana nĩ ta gũikio kuma highway igũrũ agaikio reri-inĩ kũrĩa thĩ na akabangwo reri-inĩ wega ũndũ ngari ĩngĩ ũkemũgera igũrũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũgũga, Kĩamba, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga nĩ tondũ wa riboti ĩyo, tũgĩkĩhoka atĩ makaya ma aikari nĩ megũgĩkorwo magĩkinyanĩrio. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie o ndagĩka cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Tũgathiĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Royal Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Royal Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hey, kanyor gallena. Yes! Afadhali ningufenja. Mama Olo, yeye yeye ndogo ndogo. Tafakara tutakula Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wasabasi na wagima. Oyo naguo murutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Nyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. Kambuni ya Mjengo Flex Limited ni kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria shiringi milioni 8, ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3. Na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Iheria mwaki nigetha tumai tutikahwe tondu Shepherd's Pie turende korwo iri wetanini ndikome. Kiss an angel good morning, and let her know you think about her when you're gone. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro kuma ndemu ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrugũrio ni President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023. Aikari na ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Maragwa merĩgagĩrĩra atĩ maĩ nĩ mekuongerereka na magĩe na thogora wa thĩ gũkĩra na hau kabere. Ĩndĩ mũgarũ na ũguo Toria mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria aikaria ya Maragwa marauga nĩ hĩndĩ maĩ magĩire goro kwanjia o gwĩkĩrĩrwo maĩ marĩhi ona gĩthimi kĩmwe nona magwĩkĩrĩrwo maĩ rita rĩa mbere. Ndemu ĩno ya Maragwa ĩrĩa ĩ wodi-inĩ ya Ngĩnda magomano-inĩ ma njũĩ cia Irate na Maragwa yakirwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi milioni 800 na ĩkĩrugũrio mwaka-inĩ wa 2023. Irutaga maĩ rita milioni 15 mũthenya kũrĩ aikari a Maragwa. Na yarugũrio aikari na ahũri biacara na makĩria taũni-inĩ ya Maragwa merĩgĩrĩire maĩ mekũingĩha na thogora wa mũgwe, ũndũ ũrĩa marauga kwa ihinda rĩrĩ ona nĩ mũgarũ na mwĩro wao. Na ũmũthĩ ũyũ kana nĩ ũkũnyua kana ndũkũnyua ũrarĩhio ciringi 380 na mũthenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha maĩ ona rĩngĩ ndũtũmĩirwo biru ĩkinya thaa 6 cia ũtukũ ũgakora maĩ nĩ marengirwo na kompyuta na we warengerwo maĩ
na ugithie kuri urero no urihire cingi 500. Ndumiriri-inĩ nguhĩ ĩrĩa tuonete cia marĩhi ma maĩ kuma gwĩ kambuni ya maĩ rũgongo rwa Murang'a nĩyo Muasco, o gĩthimi kĩmwe kana unit kĩrĩhagwo ciringi 380 mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maheagwo maĩ nĩ kambuni ya mũhuro wa Murang'a Muswasco kũrĩa marĩhaga ciringi 107 o harĩ gĩthimi kĩmwe kana unit. Na tondũ gũkĩra ũtheru ũkuhĩrĩirie Ngai rĩ, rĩu no ithuĩ no tũrarahĩrĩria Ngai tondũ maĩ mena goro, tondũ ũtheru maĩ mena goro, tũraũkaĩra maitũ wa kaunti o address issue ya maĩ maragwa tondũ nĩ tũrenda ũtheru. Maĩ makonectagwo na 7,000 magacoka makongererwo nginya magakinya 21,000. Andũ no kũremwo mararemwo nĩ kũingĩria maĩ nĩ tondũ wa ũrĩa maĩ mena goro. Oho aikari aya na onjoria no maratetia kwamũkwo na kũhutatĩrwo gwa taũni ya Maragwa ũthii-inĩ wa na mbere. Ona mĩhaka ĩrĩa mĩerũ twĩ WASREB na nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrora mĩhaka atĩ rĩu thaa ici nĩguo ĩrarora ũhoro wa wandarũri wa mĩhaka. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega county government nĩ tondũ nĩo makoragwo mena wĩigĩrĩrĩki wa service provider a maĩ, ona magerie kũigua ikaya rĩa Wanjikũ wa Maragwa. Nĩ tũgeretie gũkinyĩra gavana tũkaremwo. Nĩ tũrĩ na senator witũ Njũnyũtũ. Ribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Maita maingĩ nĩ marĩa mwana aciarwo ekoraga bangĩirwo mũtaratara ũrĩa mũtũrĩre wake ũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Mũtũrĩre ũrĩa nĩ wa gũciarwo, kũrerwo, gũthoma, kũgĩa wĩra, gũkahika kana gũkahikania mũthenya ũmwe wa mĩthenya na gũthondeka mũciĩ wake na kũramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona gũtuĩka ti hĩndĩ ciothe mũtũrĩre ũrũmagĩrĩra mũtaratara ũyũ. Mary Wanjikũ wa Wanja nĩ acemanĩtie na Caroline Wakio na James Kariuki arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa kũringana nao mũtũrĩre wao ndwarũmĩrĩire mũtaratara ta ũyũ, kuona mekorire marĩa aciari mbere ya rĩrĩa mabangĩte na gĩthomo kĩao gĩkĩgĩa na igũtha ĩndĩ mwĩhoko wao no ũtũire. Ĩno nĩyo riboti yao. Maita maria mengi ukoraga andu airi mendanite kana manakorwa maina ndugu ya kiwendo na gatagate kau mwana agaciarwa no kwa munyaka mucoku andu magakorwa matiregusana na magatigana. Mwana ucio atigagwa na muciari umwe uria ni keng'ina no rita riri uguo tiguo maundu mavana. Tucerete itura ria Kibera muciĩ munene wa Nairobi kuria turacemania na James Kariuki uria no ukuru wa miaka 19 no ekirire nthumbi ya gutuika muciari aina ukuru wa miaka 17. Nderirwo guku gakurira guku gathomera guku na nego na mwana ndena mwana thaisi na mĩeri 7 next month mweri 25 nĩrĩrakinyia wa kanana. Kariuki arauga muturire ukoretwo we muritu tondu nginya family ya mweretu ni amuthitangite kwi borithi. Ndari oro mutho tondu ona no ndirikane kwiko eragwo ni kunyitwo ni defilement no thaisi haria rwikinyite. Maundu mau monthe makimukorerera ai cukuru akirire namo na ndera mamu ake uria maundu mavana. Mamu itu ndamenyire ni dauma cukuru ri doka daria na mamu wao ri ndamwirie ndatija kira mathe tondu mathe angiamenyire mathe ni mundu wa kanitha. Kariuki arambira ati mamu ake acokire kumenya uvoro wa mwana vuvari na agikorwa amosa kuria nike uramutethereria kurera. Thaisi tu ni abataire tumatude ni abataire ki umwaka urutera ndungihota guku ndunginyitaniria cukuru na kurera. Ovo arauga kiria kimurituvagira muno ni kugura pampers cia wa muthenya. Rimwe ni ukoraga nduri bia mwana ucio no mwaka ekire pampa tondu pampa ni kindu no mwaka umuga ukabidi uhoe beshte yaku. Na mwena wengi turacemania na Caroline Wakio uria rugano rwake rutie na ngurani nene na rwa Kariuki. Caroline ni murutwa wa Nibs Technical College mwena wa Thika guku muciĩ munene wa Nairobi na ava turacemania gwake ambe atutaririe rugano rwake. Mananjira tirire ngai karo wona ngiuna njitesa wewe isidagio o kana gaku
kana ũreciria o cukuru yani okay onakorwo nĩ ũreka wega cukuru kaire mũndũ etwarage nginya bandũ ũguo ũgakena. Caroline arauga rĩmwe nĩ wĩriraga nĩkĩ etĩkĩrĩte kwamba kũvika atambĩte kwĩvanga mũtũrĩre rĩ na rĩtiarĩ itua rĩega na angĩamenyete tene nũngĩaũrĩre mũtego ũcio. Kĩndũ kĩrĩa ni maybe njigagwa kana thaici njigagwa ũru nĩkĩo about nĩ atĩ in that institution that we call marriage gete mundu mutumia empowered kimathomo as well as financial empowerment. No wanakuvana ũguo Caroline arauga mwana ũrĩa agĩre nĩ kĩrathimo. Kana gaka nĩ ona ndikoyaga keta kindu gĩakwa gĩa kũnjikĩra vinya ona rĩrĩa ndĩbare ũguo ngĩthoma kana ona rĩrĩa ngomete ũguo karigwo nkai ngomete no nĩ mwana mũtũrĩre wakwa na mwana wakwa. Caroline arambira akoragwo akimenyerera kairitu gake na njira ya ati riria vava wake enda kuona mwana ndakoragwo ena thina o yonthe na no marekagiriria monane. Tondu to nginya muikaranie yakwa station icio kama mugakorwo mutingikarania no nginya mwana uyu murere tondu ni jukumu yanyu inyuothe whether ni mwendanite kana mutendanite mwana no nginya arero. Catherine Gikonyo uria ni murutani munene cukuru ri wa Mathenge Training Institute mwena wa Nyeri ni avete eritu na anake aria matuikite aciari mwivoko wate kugia mwana mundu ai munini teguo mwiso wa maundu. Arutwo magia ciana mari miciri mwe aciari ni mahanaga ta marameka rejection muciari akaigwa ta letwo down tondu atwarite mwana uyu athome mwana uyu ni okana murigongi koguo muciari akaigwa rituheirwo muno no nituragia ciari mametikire uguo mari tutikwenda kwao na ciana icio ciiko counseling tondu ciana imwe ni irathie into depression ni undu cia face rejection. Gikonyo ni auritie aciari gukiragiriria riria maundu ta mau meyumiria na makanyitirira ciana ciao. Ndroria arimu na ke ciana ona mwana mwiritu agia mwana ari muci ari cukuru ni aheo another chance athiagie mwana na acoke cukuru athome tondu aciana airitu acio no macokaga magatuika andu very big well up in the society na andu na huria biacara hinya muno. Wanavuvwa gukorwa kwina mathina menge Kariuki na Karo ni monanitie ati kuneka kwa mwiko tiguo mwiso wa kuruga. Ngirivotera Inoro TV ndetagwa Miri Wanjiko wa Wanja. Nĩ ngatho mũno Mĩrĩ nĩ tondũ wa riboti ona tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gũtatia mwago thikũ ithano gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ rĩu mũgithi wa mĩago wa M-Pesa sokoni nĩ ũkinyĩte kaunti-inĩ ya Kitui. Safaricom ĩkĩnyitanĩra na kambuni yo memereke ya Royal Media Services ĩrakũngũĩra mĩaka 18 ya motungata ma M-Pesa. Mũgithi ũyũ wanjĩrĩirie gũtuga atũmĩri a raini cia Safaricom mwena wa Siakago na Kiritiri kaunti-inĩ ya Embu mbere ya kũingĩra Kitui mwena wa Kithioko na thutha ũcio macoka gukinya Mwingi. Amemerekia Radio Citizen na Musi FM magikindira ndumiriri ya M-Pesa sokoni kuria kambuni ino iretira miaka 18 ya motungata ma M-Pesa maria magacirithetie wonjoria na gucenjia mikarire ya Kenya. Tumefurahia sana mambo, tumesoma mambo mengi sana na tunajua ni vizuri sana kuwa kutumia Safaricom. Na tumefunguliwa baka Fochi, baka Till. M-Pesa imenisaidia sana maana hata nikiwekewa pesa kwa Fochi ya biashara hakuna mtu anaweza kulipa. Kwa hivyo kwa hayo yote tumeshukuru sana. An amazing journey where we've had to interact with so many people since we started on Monday. Of course we've been in the mountain region and today we wind it up of course in this eastern region. It has been really exciting walking this journey with these customers. We've seen a lot of interest tunukiwa propositions that allows customers to access our products at a very affordable rate. We've seen customers who've not used smartphones before now access smartphones through our Tunukiwa Plus devices. Na rĩu njĩtĩkĩria twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ tũgathiĩ kũraya. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill.
Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ruiru East Kamakis Phase 5. Kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200,000. Balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho, twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharo constituency. Thogora nĩ 350. Deposit nĩ 100,000 nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *2#. Get your airtime pack with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Tabrinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes na broti. Akona atia ko. Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwo guo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijue no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ na Kibioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Atiri wathio mona kufai. Iyo ni godoro egokinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndere ndo yeka. Onegare to igoro ni kagogo na no kagogo karetwo na generation icio. Generation ithatu. Gikondoro giki ni kiriko. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiratunirwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Digo gekuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Eti well. Ovakova. Na miaka waigana igana. Moja. Thimone 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Wanaigua rugambiru ukamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kĩrabu gĩa Gĩtũrũ FC kuma kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu magatũngana na anake a timu ya Police Youth gatatũ ga kiumia gĩũkĩte mbĩtĩka-inĩ cia playoffs kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Anake aya a coach Ndung'u mbĩtĩka-inĩ ya mũthenya wa ira maratoririe Kahawa United na mũkwanjũ wa penalty 7-6 thutha wa ngucanio iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Thika kũrĩkĩrĩra na draw ya noti kwa noti semi-final ĩngĩ Kahawa United arĩa marakorirwo makĩhotwo magathima na hinya na Kariobangi Legends. Nakĩo kĩrabu gĩa City Stars nĩ ahotani a mbĩtĩka cia mũthako wa goalball iria itafanĩirio thukuru-inĩ wa Kenya Science kwambĩrĩria mũthenya wa ira. Timu ĩno nĩ ĩrĩ na ũmenyeru mũnene ĩgũthire timu ya University ya Nairobi na point 9-4 final-inĩ ya arũme. Mwena wa airĩtu timu ya Nairobi ya gũthaka Raba na point 9-7. Ngucanio-inĩ ici kĩama gĩa Kĩsavi gĩgĩcihũthĩra gũcagũra timu ya bũrũri. So ideally what we are doing, these are a national championship which we are doing on all the counties. We've previously done in Kiambu, we've done in Kericho, we've done in Bomet. Today we are in Nairobi and we want to go around all the counties so that we are able to get those talents and also spread the word of goalball to every corner of this country. Currently, the government of Kenya through the Sports Fund is our only financier. So they've been supporting us. But normally you realize that they support us from the point of we've come up with the national team, so they support us from that point. But now for an activity like this, we've depended on individuals and even ourselves to be able to raise the necessary
funding to be able to run this event. Gatho cia mwanya hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwaine no ririkana wona cihanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria haha na mangi maingi na ririkana umuthi ari muthenya wa Juma nirio tukoragwo na ndereti ya mishitu na umuthi tugukorwo tukirora ndereti twiriga gukorwo nayo igi gukorwo na mundu mwendiuru kihiko-ini kana aria twitaga narcissist na iyo niyo ndereti ire tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi tukenda kumenya uria mundu abataire guikara na mundu kana andu aria twitaga narcissist thiini wa kihiko-ini kana riria mari wendo-ini na mutarani witu muthenya wa umuthi agukorwo ari Wanjiru wa Kiama na ririkana no ukorwo kiaraniria na ithu kuhitukira 2288 no ukorwo ugituhe ndumiriri yaku no kwa hinda riri ngwendithirie hwaini mwega ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Tracy Wairimo. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Ne ndagika 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer. Ya wiki igiri. Okay. Ero ria iturora turi magabebe, turi magangano, turekira beacon gano-ine na gaka ni kanya gaku gakwigwatira mugunda mwega mugunda monoru nayo horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404 Hillsop Properties, a culture of trust. Hey ya kanyorga yena afadhali nigusenja Mama Olo, yeye yeye ndogo ndogo. Kati tabakra tutakula Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wa sabasi na wa ngima. Uyu naguo murutire ku. Please, ndagika inya tu please. Ndagika inya peke yake, ndagika inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya sabasi nĩ cihotanĩire. Kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Baki ni pwani, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ngiatura, ningianuka na mwalewa. Itisha kabagara. Murega, njitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Nĩ
nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Rachel gwa Bondo na utona mugunda ungi Mwiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300 ngiri icio 300 uraruta ngiri 50 peke yake icio ingi ukaheo mwaka mugima wa urikie kuriha ngiri icio 300 tikianike mwena ina ready title D na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi 300 peke yake. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Namba igere ukaginya haha uguo namba inyanya he mirimu ere egumagira mburi kuharwo na gwithwa ni amenya tumureiru he Shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ndaguthaitha tiga kumaka thie mucio gakome aca tiga koinaine mutwe uguo thire ugakome anupa mawikite uri wothe ungihota riu umenye Mr. Shame hamwe na Kavia ni magwitwira itua riao ndina uma ndurahetio na hanini no ndungihota gucenjia meciria ma andu mundu angihota gwika maundu mothe na njira iria ibatie ni hinya wa Ngai Thaisi no korwo ndurahota kunyita gukuhoera Ngai hindi ria ugakorwo ukihota kunyita maundu maya we ndukanakorwo wi mucerere uri ona kahinda ga kuhota kurugamia mucii ine ngurora maundu mothe ndogo itu thi wakwa kurora mothe gutigirira ni ndarora gutigirira ati maundu mothe ni magira ngurehagira mathina magwitu mucii ma baba na mami na ma ciana nginya ma muthuri wakwa uria wa tene na mutumia wake na we gutiri hindi onogagio ni nie no hindi ciothe utigagirira ati warugama na nie Thank you. Anupa mariu nie ndaguthaitha ndukagerie kundakaria urugaga irio njega cina cama thiena ku niki we thiena ku ikiriria we haya anupa maithue rucio nitukaumagara tuthie na nja ni undu wa biacara iyo ingi koguo rucio ningakugira tuthie hamwe wahinda riri thie nyumba ukahuruke haya nawe utwarithie ngari wega haya good night
Thiĩ. Kavia nyita, ndamurehera we mwina Van Life. Thank you, Mommy. Mami, ndaguthaitha please Ravi ndakahe ndigano. Maundu manyu mwena Van Life ni ndikuingirira. No riu nie Kavia nigukorwo ngimuhoera nigetha maundu mothe manyu magirire. Thengio Anupama, ni ugeretie muno. Ni thengio ni uguo. No undu uria ndaguthaitha ni wambe urumbuianie na muturire waku o hamwe na wira waku. Na nie ndorane na mathina mako. Ndugatangike ni undu wa family yako. Ni ngurora maundu. Niĩ Ngai ndiramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ, no ningĩ we nĩ ũramenya. Ndakũhoya matangĩkĩre, na korwo no wĩtĩkĩre, rĩu tigĩrĩra atĩ othe nĩ akenu. Magitĩre. Ndiamũkĩrĩte thimũ ya mũciĩ, nĩ kuonania atĩ nĩ kwega. Mwathani rĩu mamenyerere. Anuju wĩ mũcerere ingenda gũcemania nake sete ya aramu ithatũ ndiũĩ nĩkĩ itanaiguo na ĩmwe gũte mĩaka 26 gũtirandura ta gũte nuthu itha ndĩ kĩrimũ rĩu nĩ njugĩrwo irebeta rĩa kĩrimũ ndehire thimũ icanje no ndinarehe canja rĩu nĩ njũĩ anue gũtinda njĩtereire ndingĩhota kũmwĩra ndĩ bara ngwĩka atĩa. Marangi maingĩ Anuji arĩ hakuhĩ gũkinya na ndirona ta ndĩna sari njega. Toshu, we rĩu nĩ ũgũthiĩ gũcerera mami? Ndĩrauga mami araragia ma. Nĩ kuuga ndingĩthiĩ gũcerera mami? We rĩu ũrathiĩ kũhoya wĩra, no rĩu ti atĩ ũrathiĩ gũcemania nake. Ndakwĩrũkirie kijana. Toshu, we rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Onaguo wĩra ũrĩa ũngĩruta thĩ ng'ima, rĩu we no ũhote kũruta wĩra handũ hangĩ. Ũrenda kuuga niĩ no thiĩ ngahoya andũ itoĩ wĩra? No ndikathiĩ kwaranĩria na mami. Toshu, we rĩu nĩkĩ kĩratũma ũriganĩrwo atĩ mami rĩu nĩ agũbutĩte wĩra? Nĩ tondũ waku kijana. Nĩkĩ mami aragũbutire? Na no ũrathiĩ kũu? Rĩu njĩke atĩa? Ndigacemanie nake? Ũrwa maitũ tiga haranio cia kĩroko. Tiga kũingĩra maũndũ marĩa matagũkoniĩ. Nĩ ũguo. Toshu, kwa ihinda rĩrĩ ndũrabatara gũthiĩ wĩra ũcio wa Lucky Day. Nĩ ngwambia ũndũ ũngĩ. Ngai atũkinyanĩria. Nĩ ngũkũhe wĩra. Van Life rĩu we aria na Kavia. Mami, ndũkagerie kũingĩrĩra maũndũ makwa na Kavia. Ũrabatara gũikara ũkĩroraga ũgima waku wa mwĩrĩ. Kariki.
itura riri ritagwo Rangaranga Girigiri na ni njitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndina gikeno gikumenyithia ati nitwahingura phase 5 guku Girigiri. Mugundo uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri tauni hakuhi na barabara eno ya guthie Miharati. Broti cini cia 50 by 100 na wale akashi ni 500 na installment ni 500 ma 50. Guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai. Twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na riu nimakurehire project utagitigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura ria riri ria Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all en suite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambiriria shiringi milioni 8 ukaigirira gicunje gia 10 icio ingi urihage kahora kahora nginyagia ihinda ria miaka 3 na ni urayo financing ni mafegi matiganite ura 011 768 8288 kana utwandikire email info@mjegoflex.com. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Mundu thukagirwo ni iria ria ng'ombe geria iria ria mburi na wahota gwikora ugicoka iria-ini we turago nyuaga turungi ati ni ndinyuaga iria. Anuj, niki atari arakinya ndimumenyerete agikinya mbere ya mathaa no umuthi acereirwo na nuthu ithaa. Kai ari nako Kavia, oka, tunywe chai. Kavi oka. Mami, negothie. Ndina mucamanio. Vanraji gĩa na mawega nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Mami, hatire bata wa kuingereria Nupama maundu-ini maya ma guku mucii. Reke we arore muturire wake hamwe na wira wake.
no ngiuga ate gatagate ka muthuri na mutumia angihota atia kuuga maria mekikite ni mahetia inyuĩ mũrĩ erĩ no mũhote gũthondeka maũndũ no rĩu niĩ ngũhota atĩa gĩa na wetereri mũndũ ũrĩa rĩu ũkoragwo na wetereri na rĩu maũndũ marĩa mega matimũraga nĩagĩaga kĩhoto gĩake Mũtũrĩre no ta mũthanga ũterethaga moko-inĩ ũgaitĩka ĩka ũrĩa othe ũrenda gwĩka kana maũndũ mathũke gĩkuũ nĩ gĩokĩte gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ no rĩu no wĩna wĩira atĩ gĩkuũ gĩgathiĩ rũciũ mũtũrĩre no ta mũthanga ũterethaga moko-inĩ ũgaitĩka ĩka ũrĩa othe ũrenda gwĩka kana maũndũ mathũke ithuĩ twĩbangagĩra maũndũ ma rũciũ no rĩu ithuĩ tũkariganĩrwo atĩ rũciũ rũu no rwage gũkinyanĩra rĩu niĩ kĩrĩa rĩu niĩ ndĩnakĩo nĩ ũmũthĩ thaa ici ndĩna Anupama mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩkĩo rĩu niĩ kwa rita rĩa mbere niĩ rĩu Anunji ndĩrĩgua ndĩtigĩrĩte gĩkuũ mũno thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ mũtũrĩre-inĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Anupama mũtũrĩre-inĩ thengio mũno thengio rĩngĩ Kavia nĩũgũthaka rundo mũcoro ũyũ wa rundo ũikarĩte ihinda inene mũno tũtirauma tũtũ twa ngirini rĩu nĩ twakwa reke nĩ tũthongie mwena wakwa tũtũ natuo twĩna rangi mũtune nĩ twaku rangi ũrĩa mũtune nĩ ũrĩa wendete ĩtiguo ĩni nĩ tũthake gĩkeno gĩothe gĩa thĩ ĩno nĩ tũkĩige mwena ũmwe na mũthako-inĩ ũyũ wa rundo Dana tũciũkaga maita merĩ wĩrorere ithathatũ tang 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 karĩ kĩ ũmũthĩ niĩ rĩu Samar nĩmenyire atĩ ũrĩa rĩu niĩ ndĩna mũthuri wa bata ithathatũ korwo we nĩ ekwendaga nĩ angĩarakarĩra Kavia na gũtirĩ ũkũmũũria ũndũ no rĩu we nĩoĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ wega nĩoĩ rĩrĩa kwĩna akũrũ thĩinĩ wa nyũmba arĩa anini mena ũgitĩri nĩkĩo atarareka Kavia ikare wika aratigĩrĩra nĩ ikara nake na magathaka ũguo nĩguo kũnyitĩrĩra bamĩrĩ mami onake nĩ aratwĩrire atĩ tũrore Kavia wega nginya ahone thutha wa ũguo we hamwe na Mr. Shah metuĩre itua Vaniraji nĩ ũguo ũndũ wa bata tũtibatiĩ kwĩra Anupama mathĩna manini ma bamĩrĩ Anupama ti mũteithĩrĩria witũ ngoretwo ngĩka ihĩtia rĩu kwa ihinda no ndigũcokera ndiramũnyita na thimũ kaĩ angĩkorwo wĩna kũ nĩ sorry ũmenye rĩu we ndũceragĩrwo no ũmũthĩ maũndũ nĩ mega kũrĩ ũndũ mũhanĩku
Umuthi narikia kumenya bata wa muturire wakwa gutura maisha-ini maya uria nie Anuji nyendete muturire wakwa tuthie ingira Kareke hatire Jetago Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ne ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ne freehold title deed deposit ne ngiri magana meri balance no uri na meri itandatu oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ne ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ne ngiri gana rimwe nayo balance no uri na meri itandatu kwa ohoro tuhurire thimo namba 0721077077 kana tusharire Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukaguka urime watermelon mababaĩ na uiga tofori ngirici 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tuthie riu tukarega buri ne guthie riu uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani police station kana uhure thimu 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hihi niki kiamunagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo cihotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na nijue ni wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Iheria mwaki nigetha tumai tu tutikahwe tondu Shepherd's Pie turende korwo iri wetanini ndikome. Kiss an angel good morning and let her know you think about her when you're gone. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary.
Ngania. Wow. Nitwakena. Nĩ ũĩ. Nĩkĩ itana rĩ mũcemanio-inĩ. Nĩngũmenyaga nĩ ũgũka na bakũri. Ena tũirio twĩna cama. Rĩrĩa ndarĩa tũirio ũrugĩte. Ningĩrĩa kĩndũ kĩngĩ. Anupama. Kaĩ ũtararia? Niĩ nĩ ngũrĩa thutha-inĩ. Thaa ici ndirenda. We no ũrĩe. Thengiũ. Anu rĩu maũndũ nĩ mega. Ndingĩmenya. No kũroneka ũmũthĩ kwĩna thayũ. Nĩ ũrĩa mama angiuga ngĩrĩ haha. Shanti no. Nĩnjũĩ na nĩndaririkana. Rĩu wĩtĩkie kana ũrege. Angĩkorwo he mũndũ mũkeni nyũmba-inĩ ya Sha, ti mũndũ ũngĩ no. Nĩ mama. Ũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Gũtirĩ ũndũ no mũhĩtũku angĩhota kũririkana. Ndamenyaga. Aikaraga mũtũrĩre-inĩ wa ũmũthĩ. Aragia maũndũ ma rĩu. Ũguo nĩguo gũbatiĩ. Nĩ ũĩ. Maũndũ marĩa mahĩtũku nĩ kĩririkano na marĩa maroka nĩ mwĩhoko. Anupama maũndũ marathi mahĩtũkĩte. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre. Ithuĩ twĩriraga mahĩtia marĩa mahĩtũku tũtagwĩciria kerĩ. Nĩtũbange maũndũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa rĩroka. Nĩ ũndũ wa ũũ tũkariganĩrwo gũtũũra ũmũthĩ. Rĩu ũmenye he mũini ũmwe wĩinĩte rwĩmbo firimu-inĩ ĩmwe ĩyo ngũrũ. Rũĩ ũhoro wa mũtũrĩre ndũngĩhota gũcenjia marĩa mahĩtũku. Rĩrĩ no rĩ ihinda. Nĩngwendete Anupama. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nyonire mũtino. Atĩ mũtino? Mũtũrĩre wakwa rĩu uma hakuhĩ gũthira. Niĩ ndahonoka kuma kanua-inĩ ka gĩkuũ. Atĩ? Ena thimo yugaga ndagĩka-inĩ ya mũico rĩrĩa gĩkuũ kĩrũgamĩte mbere, mũtũrĩre wake ũrĩ mbere ya maitho-inĩ ma mũndũ. Ihinda-inĩ rĩu kĩrĩa nyonire no ũthiũ waku ũrĩ wiki Anupama. Wĩ kĩndũ gĩothe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Menyire ũmũthĩ atĩ rĩu niĩ Anu njingĩremwo gũkwĩra ngũrorete maitho-inĩ maku. Ũmũthĩ nĩ ingĩteire muoyo wakwa. Hangĩrĩ na thĩna mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa Anupama. Ũmũthĩ ndarĩkia kũmenya atĩ gĩkuũ no gĩkore mũndũ o wothe. Ũrĩa batiĩ gwĩka njĩke ũmũthĩ na ũrĩa nguga njuge thaa ici. Kuma hau niĩ nguga ndĩna ũcamba ngũrorete maitho-inĩ. Niĩ nĩngwendete Anu.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Surprise! Surprise! Naftari, goko nuku turi. Kwa wate abona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mugunda mwega, mugunda mũnoru. Nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Modern Furniture Pacific, Carboni Horani Hareo Zodeki na wedia wagetekia Lickliner, Kiobetwa na Shuma Dito, Ohamwena Heavy Fabric, Spring Cushion na High Density Sport, Ohamwena Itegeta Antique Sofa, Chester Seats, Dining Tables, TV Stands, Coffee Tables, Itadana Double Deckers na wagora tuakurehera Ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Yujurewa Nibs College, Yeretwero Rengo na Naikuru to Section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Nyoretha muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Vimone 07198887. Mundu thukagirwo ni iria ria ng'ombe geria iria ria mburi na wahota gwikora ugicoka iria-ini. We uturago nyuaga turungi ati ni ndinyuaga iria. Ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Hwaine wa umuthi ndirakonyita geni thiini wa tabarira ya Magetha Smart goko tukaga guthoma tukaga guthomithania na kumenya maundu ngurani megie urimi wa indo ciothe iria tukuragia guku bururi-ini. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ngigucokeria ngatho ni undu wa gukorwo kinyitana na ithu hwaini ungi mwega wa Juma. Twarikanire Juma ciothe tugacemanagia haha ha Magetha Smart nigetha tugakorwo kirathi giki gitu ya guthoma maundu megie urimi. Na ndiukaga ndi wiki ni ngoragwo na arimi na ni ngoragwo na mutaaramu. Arimi, karibuni sana. Thegio aremi ni undu wa guka muthenya wa umuthi twika season 3 ya mburi
nigo te imagine tureka season 3 tuthiete guthie umothe tugithoma uhoro wegie mburi tugaga ohingo tutigaga guthoma kaundu keru ingi tugithomithaine mburi he kaundu wathomire umothe he kangi uguthoma na nikwe twi haha muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugithoma hamwe nawe rungu wa gite kia murimi ni hakoragwo na namba murimi no ya namba iyo na macini tu igatucagurira arimiana aria mokaga haha tukorani na uciurie kuguo murimi rora rungu rwa gite giaku na undutire namba iyo i hau omundu ena namba yake yani no menyite kandu kamenyamanie mutikaji kugusaniria namba riu hatiri ndonge tukuingira thiini wa macini cito ikorwo igitucagurira murimi wa mbere uria ukorwo giuka haha turanie ciegie mburi namba igiri ukaginya haha uguo one uguo hau uguo haya reke tucoke imacini-inĩ citũ nĩgetha tumenye mũrĩmi wa kerĩ no namba ithathatũ oho kahora nginya hau good tuceke imacini-inĩ citũ nĩgetha tumenye mũrĩmi wa gatatũ nĩ ũrĩkũ namba inyanya kakinya hoguo rĩngĩ no kuhĩrĩria harĩa mbere ndũgacoke thutha mũno hau ũguo hau nĩ hega haya tũgũcoka macini-inĩ citũ oro rĩngĩ nĩgetha itũcagũrĩre mũrĩmi wa kana namba 10 arimi aya nĩo marĩkia gũcagũrwo nĩ macini citũ nĩo tũgũkorwo tũkĩũrania nao ũhoro wa mbũri na mũthenya wa mũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wa mbũri rĩ tũramũrĩka ũhoro wa mbũri cia iria ĩtiguo mbũri cia iria rĩu kuoguo o mũrĩmi akorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake kũrĩa umĩte na tũrĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Ndung'u Njoroge nyumĩte Rwanganga gĩcagi na Kahubu ward kũrĩa Kĩgumo wĩ mũrĩmi wa nĩ nĩmaga managu nĩ nĩmaga mbũri ona ng'ombe na ng'ombe thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u marĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Wanjiku ndĩ mũrĩmi wa mbũri cia iria ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe na ndĩ mũrĩmi wa kahũa nyumĩte Kandara kũndũ gwĩtagwo Akũi haya thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanjiku tũke mwena ũyũ ũngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Josephat Maina wa Mwangi nyumĩte itũra rĩtagwo Snow Bill Ward Kĩharũ constituency thengi mũno pastor na hamwe na ũguo na kũhunjia nĩ nĩmaga marigũ mbũri cia iria ona ng'ombe nĩ ndĩithagia haya thengi mũno njĩtagwo Catherine wa Mwerũ na mũthuri etagwo Mbaru nyumĩte Mũcũngũca nga itũra rĩtagwo Sino ndĩ mũrĩmi wa mbũri ng'ombe makondobia na kahũa haya thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Mwerũ na rĩu rĩ ciũria ciakwa ngũciambia mwena ũyũ
muthenya wa umuthi na kiuria kia mbere nikia mundu ugwitwo pastor reke twambiririe nawe tondu twambiririe ndigo rathima ngoguo tugithiaga na mbere tiguo kabisa pastor. Yes. Mburi ekuaga ihu mieri igana 5 mieri 5 ni amenya tumuhura iruhi. Haya, mundu ogwitwo wa mweru gweta indo ithatu tuonaga kuma mburi. Kindu kimwe kiria tuonaga kuma mburi-ini ni iria, kiria kingi ni thumu. Ani rira tutiraigua cokera kia mbere. Kindu kimwe kiria tuonaga kuma mburi-ini ni iria, kiria kingi ni thumu, kiria kingi ni rua na watiga nyama. Tumureiro wega. Atigere ya fata piu nyama. Anyway, toka kwe mundu ogwitwo ndungu he mirimu ere egumagira mburi: kuharwo na gwithwa ni amenya tumureiro he. Haya, kiuri kiu kingi ni kia mundu ogwitwo Wanjiko kana ka mburi getagwo atia? Getagwo kit. Kori. Getagwo kori ugite atia? Na githungu atire bara no wega tumureiro wega. Ni ukoma kitiguite atia. Haya, tucoke haha he pastor. Yes. Gweta ritwa ria mburi iria irutaga iria riria riingi fiu. Yes, ni Toggenburg. Mundu ogwitwo wa mweru gweta ritwa ria mburi iria irutaga iria riria riingi fiu. Sanen ni amenya tumureiro he. Haya, njuke he mundu ogwitwo ndungu ufatie gukama mburi maita maigana muthenya? Mere ni amenya tumureiro he. Wanjiko mundu amenyaga ati mburi ina njoka kana minyo? Uya kurugama na gukorora. Wanjiko ndana njokerie kirio kiu uria ngwendaga na niguko ngigicokia mwena uyu ungi. No mundu reuma wa mbere kugwa kiuria geke no ni pastor kwa kigeithia andu eri ucoke ukiha ngutuge. Wa mbere no nyende gucokia ngatho ni tondu wa gukorwo thiini wa programu-ini ya Magetha Smart. Na njuge no nyende gukwira Ngai ni wega ni tondu wa kuhe kamweke ta gaka ga kwira andu ni magiru ni kuhonoka na kwirira mehia mao. Theki muno pastor. Na ni waragiria nyamu ciaku. Ni ndiciaragiria riria ciarwara ni meagigamire hone thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na koguo ni ndenda kugeithia kugeithia mutumia wakwa na family yakwa yothe. Na arata akwa na arimi ara turimbaga nao. Niguo thank you muno pastor. No tuhoyagire guku kwa Magetha Smart nigetha tuthina mbere na kuruma no wakihoyagira nginya arimi itu nigetha na marema makona kindu itiguo ita haha turoi pastor ruhiru wega muno agicokeria giti giake. Pastor hana tata ina iganira na uguo niguo kurathie thiko ici twara injiri na hare crusade crusade wene tukwari cia crusade apo cokereria giti giaku ni tukwari nego tugucia. Thank you muno pastor ni ndo gukara gutwira ciugo njega cia crusade ni tugucira umuthi twambe tucirie cia Magetha Smart twambe ituikirie hanini ni tugucokereria kahinda gatari kuraihu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
rwimbo rå rå tuä rugambi thimå-inä yaku å kå hihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nä må ciä wa aini othe. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, you know, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, you know, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Nĩ twacokereria na gũkũ kĩrathi kĩa Magetha Smart kũrĩa ngũrĩa tũthiaga na mbere na gũthomithania ũhoro wa maũndũ ngũrani. Mũthenya wa mũthĩ tũramũrĩka ũhoro wa mbũri cia iria, na rĩu tũgĩcokereria thĩinĩ wa ciũria citũ. Ndĩkĩrĩ na arĩmi aya ndĩgĩtigĩtwo nao haha nĩ atatũ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo njokere na ndung'u kana njokere na wa mweru kinya njĩ nawe wa mweru tondũ tũkwambĩtie mwena ũyũ tiguo. Aya wa mweru kori gaciaragwo kena kiro ta cigana ũguo? 4 nginya 5. Aya ucio ni wa mweru. Mũndũ ũgwĩtwo ndung'u kori gaciaragwo kena kiro ta cigana ũguo? 1 nginya 2. 1 nginya 2. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kori gaciaragwo kena kiro ta cigana ũguo? 2 na 3. 2 na 3 nicio correct. Nĩ amenya tũmũhũra irohĩ. Wa mweru ngengũhe kanya ga kũgeithia andũ aigana ũna ũke haha nawe ngumagarie. Ithania ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Magetha Smart. Nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa na ngeithie ciana ciakwa na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao kwa mbũri. Thank you mũno wa mweru. Korire ũkahaha ngũtuge kori nĩ kĩrĩa weka rĩ nĩ gũkongerera wakongerera tũkiro twahana ta tũngĩingĩha ukira ukaginya haha one ũguo kahora rugama nginya haha tukanjĩtigĩre ndiũkaga namba njũru kwanja ndĩkũhingũra haha ũguo tiguo. Ĩno nĩ njega no iganĩra ati omerajira etinia maji nĩ njega nĩtũmũhũra irohĩro wega agĩcokeria gĩtĩ gĩake kahora. Yes, maundu maroka mahana uguo tukiambiriria turaugire turathi tukiambatagiri ore murimi arongerera ciuria tukambatiria riu kuguo nikio pastor igwire ta haku ndera mwena wake no uguo riu turathi twambatirite tuthinaga na mbere na gugithoma guku kwa Magetha Smart. Riu ri arimi aya meguku ri ndina ma ciuria mena cio nĩ nyingĩ mũno cigie ũhoro wa mbũri in general ona kana mbũri cia iria wenda kũria ũhoro wa kori kaũndũ gothe ũngĩenda kũria ũhoro wa mbũri ũrie nĩgetha mũtaaramu witũ agĩũka haha rĩ oke agĩtũcokagĩria ciuria icio kamũira tũkĩrĩkanĩtie na finalist aitũ a mũthenya wa mũthĩ no ũrorie kĩũria kĩa mbere. Njĩtagwo Regina Wanjirũ
kuma Kandara Karima Mwaro. Kiuria giakwa nĩ rĩrĩ, kori gaciarwo rĩ kabatari bagĩrĩria kũrĩa kenda nduku cigana. Thengi muno, kiuria kiega muno, ciuria nĩ nyingĩ. Sagũrũ rĩ kũnengera. Mwathani agocwo. Amen. Kiuria giakwa nĩ atĩrĩrĩ. Aba rĩtwa rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Joyce Ngugi, nyumĩte Kahubu ward. Kiuria giakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthemba wa mbũri ĩngĩciara tũri tũna kana tũtatũ. Kana hena mũthemba mbũri ĩngĩciara tũri tũingaingĩ makĩria ma twĩrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wambui kuma Gakũi Karima Mwaro, kĩama gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtagwo Matuto-inĩ Dairy Farmers. Tũrĩmaga mbũri. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mbũri nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ maigana atĩa kana ĩheagwo maĩ maigana atĩa? Na kĩũria kĩngĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mbũri ĩgĩe mũrimũ ũyũ wa gwĩthũathũa? Gwĩthũathũa. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Esther Wambui wa Mũngai, nyumĩte Gakarati mwena wa Sabasaba. Kĩũria gĩakwa ndĩroria atĩrĩrĩ, twakagĩra mbũri kiugũ igũrũ nĩ kũrigĩrĩria kĩkana. Kiuria kiega muno. Ciuria nĩ nyingĩ. O rĩngĩ njĩtagwo Catherine wa Mweru. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũbũri tũnini tũharwo na twaharwo wageria gũtũrigita tũgakua? Nĩ na thutha waku kamũira yũkĩte na gũkũ mbere. Mũrĩega tukume Yesu Kristo. Migo ciothe. Niĩ njĩtagwo Mwangi kuma Ithiru ward, Gakũi village. Kiuria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mbũri ĩhae? Aya. Nĩ njega. Ũria? Marĩtwa njĩtagwo Macio wa Njikũ kuma Kĩrwara ngathiĩ kũrĩa mwena wa Kĩhumbu-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, mbũri nĩ ĩrĩ AI? Mbũri nĩ ĩrĩ AI. Ciuria nĩ njega mũno na straight to the point. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Rosemary wa Ngui kuma Kariũa Gĩthaitĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mbũri ĩmenyekaga na kĩ rĩrĩa ĩrenda mbegũ? Mbũri mũndũ amenya atĩa mbũri rĩrĩa ĩrenda mbegũ? Hena mĩrehe haha mbere, hena kĩũria kĩngĩ haha mbere. Ngai nĩ mwega hingo ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Bethi Njeri kuma Kariũa Kandara. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kana ka mbũri rĩ, mbũri ĩmenyekaga yani matukũ ma kũrehe mũrukĩrĩ ĩmenyekaga atĩa kana ĩhana ng'ombe? Kana ĩhana ng'ombe. Nĩ maũndũ mayo nĩ mahanine ta ma ng'ombe. Haya. Pastor. Otoguo nguĩte njĩtagwo Pastor Josephat. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire nĩ kũrĩ mathara mothe ma gũkorwo mbũri ciothe ũkĩcirĩithĩria kiugũ kĩmwe kĩnene? Kana hena mathara kana no ũngĩhĩtana mbũri igĩrĩithĩrie ciothe kiugũ kĩmwe? Ciũria nĩ nyingĩ mũno. He mũndũ ndahingĩrĩrie kĩũria? Ndikahingĩrĩrie mũndũ kĩũria tondũ cia mbũri ndĩrona kĩho harĩa thutha biũ. O rĩngĩ njĩtagwo Esther Wambui wa Mũngai. Ngwendaga kuongerera kĩũria kĩngĩ njũria atĩrĩrĩ, bata wa iria rĩa mbũri rĩ nĩ ũrĩkũ? Bata wa iria rĩa mbũri nĩ ũrĩkũ? Ciũria nĩ nyingĩ mũno iria ciakorwo cikĩũria mũthenya wa ũmũthĩ na mũtaaramu witũ akĩnyonereria sawa. Ciũria ciothe nĩ acigua na nĩ acimaka handũ. Rĩu tũgũcokereria na finalist aitũ na tũkũnyitanĩra na mũtaaramu witũ oke acoke ciũria icio ciothe na atũbundithie maingĩ megiĩ mbũri na mũno mũno mbũri cia iria. Koguo nĩ twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Iheria mwaki nigetha tũmaĩ tũu tũtikahwe tondũ shepherd's pie itũ rĩ tũrenda ĩkorwo ĩrĩ wet hanini ndĩkome. Kiss an angel good morning and let her know you think about her when you're gone. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary.
Ni twacokereria guku ni kwa Magetha Smart turio kirathi giki turathi na mbere na guthoma uhoro wa ureithia wa mburi na muno mburi cia iria na ndagitigwo na finalist kwa mundu gwitwo Ndungu na mundu gwitwo Wanjiko ni ngukorwo ngiuria ciuria ici nigetha tukimenya no ugucokia ciuria iria nyingi muno. Kiuria ni kia Ndungu mburi ena ugima mwega wa mwiri ibatie guikara miaka igana atia igiciaraga? Amene guikara miaka 12 nginya 15. Haya, mundu ogwitwo Wanjiko mburi ena ugima mwega wa mwiri ibatie guikara miaka igana atia igiciaraga? Miaka kuma miaka 10 nginya 15. Maiga miaka 10 nginya 15 na inyuĩ nĩ mwagwa kiuria kiu. Kenjurie kingi nigetha riu njite mutaaramu witu. Mundu gwitwo Ndungu mburi iheagwo ndawa cia njoka yakinyia mieri igana? Heagwo mieri 3 intervals. Mundu ogwitwo Wanjiko mburi iheagwo ndawa cia njoka yakinyia mieri igana? Ni mburi nini kana ni mburi ngima nigetha ndikae confuse na kana kana ni kana kana kagwo ni kunywa kanina kuma mieri 7. Haya, uhoro ucio reke nyambe ndigane naguo ro hau tondu ni muhang'ang'ana piu. Twambe twite mutaaramu witu oke tufundithie nigetha ndigane na nyituranie ciuria icio ingi tiguo. Haya, mutaaramu witu tumunyite yugeni agioka haha nigetha tufundithie. Karibu sana. Thank you nĩ ndwa guka ro ringi utugitufundithie uhoro wa mburi. Thank you muno Nyambura na ndakena nani ni gucoka guku ringi tuthomie uhoro wa mburi na ngwiciria arimi ni moria ciuria njega muno ciuria cironeka ni arimi makoretwo makirithia wega uhoro wa mburi na twina maundu maingi tuguthoma uhoro wa mburi na tukorwo tugimenya makiria uhoro wigie mburi no tutanamba kumenya uhoro wa mburi ha maritwa makwa njitagwo Recho wa Irimu wa Njuguna na kuma kuria tureithagia na arimi kuma miena yothe ya Kenya tugakorwo tugithomithia uhoro wigie mburi na Nyambura ojitikirio mothe tondu mami ni aranjuririe ka mutaaramu atageithagia mamu wao koguo ojitikirio mothe ngeithie mami na baba mekuria mwena wa Ndiko Gakoe Gatundu North wa Gacau na Ithaga Gacau ni ndamenya ni muranji ndorera geithe kai muno aciari akwa. Thank you yes. Umuthe ngwenda tuthie topic ni uhoro wigie mburi na njuge twambiririe na kumenya bata wa mburi ukoragwo uri uriku tondu ni wega tukamenya hindi turarithia mburi ri niki tura expect kuma mburi-ini na ni maundu maingi tukoragwo tukipuza kana tutekumenya hindi turarithia uhoro wa mburi na wa mbere nyambe ngwete ati mburi ni kindu kingihota gugutongia na gikuhe mbeca na ihenya tondu ndiri twaigua ni ciaraga na mieri 5 koguo mburi kwa mwaka ni koragwo igituhe turi maita meri na ni kuri ciciaraga maita tufuturi twiri na ni kuri mburi ciaraga nginya maituri twiri na tutatu koguo ungihota gukorwo gicirithia na njira yagirire no uhote gukorwo ukicokanĩria mbeca na ihenya muno no toria tuwi iria ria mburi ni rigoro titariri ria ng'ombe no na tukithoma mabuku-ini twiragwo unyuite ngirathi imwe iria ria mburi ni to nyuite ngirathi 5 cia iria ria ng'ombe ni tondu rina nutrient nyingi rina calcium nyingi mundu wina thina wa mahindi mundu wina thina wa bone marrow mundu wina thina wa gukorwo agikira hinya mwiri-ini ni abati gukorwo akitumira iria ria mburi kaingi na kaingi ona muno ni rikoragwo rikirikomendwo ni ndagitari kuma kuria thibitari muno ni twana turia tutarakura wega no gima wa mwiri no na arwaru aria mararemwo ni gukorwo magithia irio wega tondu ni kuri andu tukoraga ringi mena thina wa kindu twitaga lactose na iria ria mburi ni rikoragwo rina sugar ethi kugo rigakorwo ri free lactose kugo mundu thukagirwo ni iria ria ng'ombe geria iria ria mburi na wahota gwikorwo gicoka iria-ini we uturago nyuaga turungi ati ni ndinyuaga iria
abogerie ria mburi niguo uge iria ni ria guthukiire kuguo ne tugukorwo tukimenyera tukirora maundu macio na tukorwo tukigeria gutaukirwo na kia mbere makiria kindu kiria tubatie gukorwo tukimenya hinda turarithia mburi ni uhoro wa kiria mburi we batie kuria kindu giothe ni mutungatire mburi we batie kuria ki aingi tuwe mburi ne thie na hau itwirwo tumahuti ungi ucuhitie na kiande uke uhe mburi na ringi gathio rikangi twatigirwo na kwate mburi reithagio ni andu aria akuru kana amuthuri akura no reithagia tuburi no riu ni tuokire kaundu kangi ureithia wa mburi ugioka utheremete no gituika ni ureithia tungiutua nginya commercial ona mundu ringi utari na space nene hake utari na kwa kuhanda mahuti maingi ni guku recommend ugereri ukana ukoro kirora uhoro wa kurithia mburi cia iria tondu ndirabatara space nene wina ga space tu ga 40 by 60 ni uko kirithia mburi 50 guthie na iguru kuguo kau ni ga space kanini na ni kindu manageable ona aria tukoragwo aingi aria tukoragwo na mburi ni tukirekoragwo tukirithia ng'ombe ni toy ng'ombe ni iri minoga yayo no mburi ni iri minoga yayo no minoga ya mburi igakorwo imenini tondu ona mirire-ini mburi ikiria mburi imwe no irie mahuti ma mburi thano no cirie mahuti ma ng'ombe imwe no na kau ni kuhuithiria nginya mirithiri-ini kuguo ni wega tugakorwo tugimenya kiria mburi weraria feeding yayo ikoragwo ihana atia mburi ni fataraga kuria balanced diet kana kuria indo iria ciothe mwiri ucio wayo urafatara to gukiria tubahuti no gatigana nayo especially ici turarithia tureta mburi cia iria tondu oguo ina nutrition value nyingi oguo ina iria ria rina calcium nyingi rina phosphorus nyingi noguo ona we rafatara kiria uramihe gikorwo kina indo icio niguo igithondeka iria tutigakorwo no kumirutira turamirutire na tutirahota kumicokeria kuguo mburi ni heagwo mahuti na ota kiria ng'ombe no tuheaga mburi daily meal kana irio cia duka-ini kana twitaga commercial feeds no cia mburi tukurikomendaga cikorwo ci pellets kana citigakorwo ci mutu cikorwo cithondeketwo in pellet form na ciekuo ungithima tuka-ini ni ugucikora mburi no cifataraga ona cio gukorwo cikiheo minerals kana macumbe ni undu wa gukorwo calcium yo nyingi turamiruta ri muno yokoragwo macumbe-ini maria turacihe kuguo mburi ni fataraga kuheo cumbe at least gagikori gaciarwo gagikinyia wiki gakorwo ni kambia ku introduce o cumbe gakorwo ni kambia kuheo indo iria cifataranite na niguo kuma haria thi tukurie kori kau kena hinya na haria gagakinya gutuika mburi ya guthie gukamwori gakorwo ni mburi ina hinya na ina ugima mwega wa mwiri oho ni tugaga mburi ni fataraga mai na ni mai matheru ukoraga murimi aigeire mburi mai hau kanyamu ka mai kaikarage wiki ngima gatari gathambio mai macio matari macenjio murimi ngwiraga ungienda gukorwo gitungata indo icio wega ukahakikisha okorwo ni mai maria mburi iyo iranyua ati onayo nginyiteka mundu meragia dawa uremwo ni gukura wi hau mai macio no utahie no nyue macio nimo mai matheru ma mburi na igakorwo ati mburi iyo ni iracenjerio mai macio o muthenya na ndukamithimire ukora murimi araiga gakwandika heaga ikombe igiri gakwandika hea lita imwe nguragia murimi no athimire nyota wa mburi agikora inyotete lita imwe no athoimire agikora inyotete gikombe kimwe reke ethimire mai reke nyue mai hinda riri irafatara no ti hindira we urenda kumihe kuguo hinda wa migira mai hau mai matheru ni ukoragwo kimiteithiriria tondu oria rahota kuria mahuti maingi oria rari indo icio pellet na ki ni ranyota na ni rafatara kunyua mai kuguo ni wega tukarora mai maria ranyua magakome mai matheru mai maingi mai me handu accessible kana handu ingikinyira ti handu rastrini muno gukorwo igikate igikinyira mai macio na undu ucio ngihinda turari uhoro wa mburi ni machuaga na ihenya muno kana ni ukoraga mburi ikinina tuge mieri 5 mieri 7 iyo ni mburi ngima mburi ingisavwo na mburi ni heagwo AI na mburi ni heagwo mburi ino ingi gaikarania na no ndingienda ningi murimi tumenye ni uhoro wa kuigania mburi icio ci hamwe he murimi uria kiuria kiega muno kana he mathara ma kuiga mburi ci hamwe mburi kiria gikoragwo arimi ingi ni turemogwo ni kumenya hindi iria machua no geciragia karia no kori no ne kagimarire na ni hako no gwati in terms of production kana ukuru uthie utheremu-ini wa kiugo giaku hindira warekereria mburi icio cikare hamwe ciambie kubreeda nacio cienyewe ugakora ni sister na ni brother ni a breed sister kana ni fafo wao ni a breed mwari kugo ni tugaga ni wega ga separate mburi ucio no ugakorwo wahota ugakorwo na record niguo
kamenyaga mburi uyu ni nyina woyo no uyu ni brother yoyo kuguo matifati gukorwo makigwo kiugo kimwe tondu already wa maiga kiugo kimwe hinde ya kometi ya kinya mburi icio no iremeti na twakora tugiciaranithia brother na sister na father na daughters ne kunyihia tukoragwo tukinyihia production ugakora waciarirwo gaburi ne guciarwo gatiko ga guciarwo no ugakora waciarirwo gaburi gatangikukenia gaburi gatari na production njega kuguo ni wega ugaikara uci separatete na ugakorwo na record na no wega na murimi hindi ora ruta urarithia ugakorwo wina record nginya ya kumenya mburi ino irahuthira ki nerakuheki niguo kamenyaga kana urithiine waku ri ni hathara kana ni faida kuguo na record ya uria uramihe oko ni irio icio wagura cumbe ugakorwo ugite record na ugacoka ukarora mwena uyu ngiri iraruta iria wandia ciganona ukaona kana we biacara-ini kana nduri biacara-ini kaundu kau kangi ngwenda kwaria na uhoro wa health wa mburi ni uhoro wa health na hygiene tworia mburi yakagirwo iguru ni undu wake mburi yakagirwo iguru ni undu wa hindi iria i hau iguru ni turahota kurora hygiene ya mburi iyo tukahota kurora uhoro wa health ya mburi iyo na tugacoka gukora hindi no yakiritwo iguru ri ubatie kumiakira undu kwina drainage ati mai mayo bibi ni iragwa mathugumo ni iragwa tweherie mirimu itagwo ta foot rot tweherie mirimu itagwo pneumonia thiini wa mburi kuguo tungihota guthi kurora maundu macio mothe ni tugwikora tukihota kurithia mburi na tukorwo tukiona faida na njuge urithia wa mburi njikire mukonde ringi ni urithia wina faida na ni urithia gututeithia na twikirire kurithia mburi cia iria thengio muno Nyambura thengio muno mutaramu tutumureire thengio muno mutaramu itu wa muthenya wa umuthi ona ni he kaundu ndathoma kegi uhoro wa iria ria mburi kwaja tondu hingo ingi ni njira gwikira social media uhoro wa nginyu iria ria mburi ngirwo munungo we uhinge matu maku we unywe karia kau tone guteithia na njira icio ciothe tokorwo tukirwo ni mutaramu witu riu ri tucoke thiini wa ciuria niki murakimaka tutiracoka tigai kumaka ngi makanya o mundu ageithanie nundu wa matha uria mahana ri ona mutaramu witu ndamenya ne ngarari tiga ni matha matutindika kugu kuhe ndungu kanya kuithia andu atatu na Wanjiku ugeithia andu atatu. Thank you mutaramu witu nigi akamweke gaka nyambe njokia ngatho gukinya guku guku ni njukite rita rimwe twokite kuina na riu acoka wi murimi na ndacoka ndi murimi njuge ni kwenda kugeithia mutumia wakwa tago Lucy wa Njiro wa Ndungu ari okuria mwena ucio wa Kahumbu njoke ngeithie ashirika akanitha witu na tunyitanagira nao kuria gwitagwo Gakarati ni ngicoka ngeithie my family itu o hare rumite etago bare ya Gatera da magaithio othe. Thank you very much. Thank you muruthi Ndungu Wanjiku andu atatu. Thank you ndacokia ngatho ni ukaguku na ndakena ndie mbonagira mitakiria-ini riu ndakuona rai hakwa ni ngugeithia muthuri wakwa na ngeithia ciana ciakwa na aria tuciaranirwo na aria othe tutwanaga na aria othe manjui. Haya thegi ukai haha ukai ginyao ile twa bana nawe eni Wanjiku ndugatigire gate horo munene ni horo munene Wanjiku one uguo riu ri mundarithiei ondaigirira ruhi na mundu uyu Ndungu araikia ritho haha pio ndenda hatigare kindu acha ndingenda. Haya kai kwani eni Fegi akwenda tumohero hero wega tusokereri iticitu ni hega thank you karibuni sana ni muri ukaga kaiki guku akiri kwa Magetha Smart yes aiko ntuthi na mbere na kurima guka tugiukaga kaingi arimi amuthenya muthi mathie draw ndatu kunengera Wanjiku Ndungu arajurie kari kugayania giathie draw niguo tukagayania
equally kuri arimi aria makirikie shida na muthenya wa umuthi nie ndiro no ndungiguongerera Ngai wamwe akurathime na ni thengio muno hingo ciothe tunyitanagira haha Magetha Smart kuma thaigire na nuthu o juma Ngai wamwe akwende muno nie njitagwo Nyambura wa Kabue. Bye bye. Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia, na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Itura riri ritagwo Rangaranga Girigiri na ni njitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndina gikeno gikumenyithia ati nitwahingura phase 5 guku Girigiri. Mugunda uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri town hakuhi na barabara ino ya guthie Miharati. Buroti cine cia 50 by 100 na wale akashi ni 500 na installment ni 500 ma 50. Guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai. Twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere ofisini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
mwathani gutire mundu atangihokera kiugo giake wi murimi no uhunjie wi muteti kana muhuri biashara no uhunjie na nikio kiumia giki kiugo kia mwihoko tukaheo ni Apostle Nancy Nyaga muthigari kuma Kenya prison. Charles Gikuga mitha kiumia giki tuthomereko agendi amwehoko kuma kanitha uyu wa St Anne Muthure magakorwo magikungwira unduire guku kanitha-ini ciehanda thaa 5 tugatungata hamwe na akristiano a guku Kanyariri kanitha-ini wa ACK St Joseph. Ndamunyita ugeni thiini wa githomo gia kiumia ukai nigetha tuumirerio uturo-ini uyu urituhaga na mukristiano ni abati guikara uturo wa gikeno na kirigiriro uhoro-ini ucio wa kwihoka Ngai mumbi witu. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 mihango ya gwethambirira makiria Kilifi kwanjiriria thirikari kuga ndigutiga kuheana githomo gitari marihi. So we are just asking the Tanzanian government and the Kenya government, where are your voices in this? Family ya Mwambili ulionyititwo migwate Tanzania kuiturura na umuthi uyu kana ndi ukunywa kana ndukunywa urario ciringi 380 na muthenya no wagirwo ni kuriha mai ona ringi ndutumeirwo biru ikinya thaa 6 cia utuku ugakora mai ni marengirwo na computer na ikaria maragwa gucakaya ni mai magoro ona mari na demu hakuhi nao. Gatha cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ngihokate hwaini waku ni uthiete na mbere na gukorwo uri mwega ni ciehanda thaa 3 na nie ndi haha niguo ngoro ngikumenyithia mohoro maria tukuhaririirie mutauri witu na njira ya shiko ni Tracy Wairimu nani njitagwo Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria maafitha o twiria DCI ni mekinyiti tura-ini ria kwa Minzaro county ya Kilifi gwika thuthuria wa kinyi gukurana kana hihi kuri na miri ithiketwo yumanite na ikuo cicungiririo ni morutani mogomu madini maya makihanika riri minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ahinyiriirie ati thirikari ndingiyo mayo ringi ni kindu ta kiria kiahanikire Shakahora niri maitho gutigirira ni athararia kiungano o giothe kingiyumba na mithingi ya kirira kiogomu. Mwandikitwo mohoro wa Ngari Maria wa Muigana no oratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa 3. Thutha wa ndeto gutamba ati itura-ini riri ria kwa Binzaro county-ini ya Kilifi kuri na andu maraheo kirira kiogomu kia dini gia kumathingiriria mehinge kuria niguo monane na mumombi ona gugekwirwo kwaya gukorwo kuri na miri ithikitwo ya arumiriri. Riu maafitha a uthuthuria ni marikitie gwikinyia gwika uthuthuria wa kinyi. Uthuthuria uyu uria uratongorio ni murugamiriri wa ruhonge rwa ngero cia njuragano Mati Nyuguto urongoreirie gwetha wira o wothe wa uhotekeku wa miri ithikitwo guku na haria hothe marekwira haya gukorwo ari kaburi maraharigiciria na rutambi ruru rwa rangi wa ngoikoni na he gukorwo he rungu rwa ugitiri nginya uthuthuria ukarikirira.
Hau kabere mahĩndĩ ma mwĩrĩ ũmwe ũtariĩ wa mũndũrũme na ihĩndĩ rĩa mũtwe nĩ maronekete, na rĩu maabitha a ũthuthuria megũkorwo makĩamba hema ciao itũra-inĩ rĩrĩ nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre gũtigĩrĩra gũtirĩ mwĩrĩ ũngĩ ũgũtigwo ũthikĩtwo kũndũ gũkũ. No na kũrĩ ũguo, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngero ta ĩrĩa yonekanire Shakahola ĩgecokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maabitha a ũgitĩri marĩ maitho. We are very firm as a government. We have made sure that everything that was proposed in the report and the lapses that happened are sorted. But at the magnitude of Shakahola, I don't think anything like that will happen again. Murkomen augĩte thirikari ndĩramaĩrĩria gũthararia kĩũngano o gĩothe kĩngĩyũmba na mĩthingi ya kĩrĩra kĩogomu gĩa gũtereba etĩkia kwĩgera ngero. That's why you saw, as soon as the first case of radicalization was seen, we dealt with it immediately. Remember this religion. You can't even know that radicalization until you see queer behavior. Otherwise, people are going to some church here all the time. Somebody is coming to preach. Everybody has freedom of religion and so forth. It's until you see the next step where people are fasting to starve or something like that. Kurekwirwo gũkũ kwaya gũkorwo na mĩĩrĩ ĩngĩ ya andũ ĩthikĩtwo, kuona amwe arĩa mahonoketio makĩnyerekia na njĩra ya kwĩyuma irio nĩ maumbũrĩte atĩ nĩ marĩ na ciana iria citoĩkaine kũrĩa cirĩ. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Turagithie riboti nĩ ngene atĩ thirikari hiugĩte ndiremereirwo nĩ kũrĩha gĩthomo kĩa arutwo a thukuru cia mũthingi ona cia secondary, mũgarũ na ũrĩa ndeto ĩratamba atĩ nĩ ĩremereirwo, ĩkiuga nĩ kĩhoto kĩa arutwo kũringana na gatiba. Mũnini wa President Kithure Kindiki hamwe na Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩo maumukanĩtie thikũ nini thutha wa Minister wa Kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari nĩ ĩremereirwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thukuru. Mwandĩki witũ wa Ithira Duati wa Mwangi ena riboti makĩria. Kĩondo gĩa ciũria cia kana hihi kwĩna mbeca cia kũrĩhĩra gĩthomo gĩa bure kana gũtirĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩyamba, atongoria amwe magĩthiĩ na mbere na kũheana mawoni matiganĩte. Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩ arekereirie riboti ya kuga nĩ makĩgĩna kĩa arutwo a secondary gĩkinyagĩra arutwo kĩnyihĩire 22,244 iria ibatie kũheo o mũrutwo, na nĩ ũndũ wa gũcehũrĩrwo bajeti-inĩ mbunge ya bũrũri rũhonge-inĩ rũrũ. Oho, augĩte nĩ kĩhoto kĩa o mũrutwo kũrĩhĩrwo gĩthomo kũringana na gatiba, na thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhingĩra ritho kĩhoto gĩkĩ. Ogamba augĩte ministry yake nĩ kũnyitanĩra na ministry ya kĩgĩna kũiguithia mbunge bata wa kuongererwo kĩgĩna nĩguo gũkinyia kĩgĩna kĩa arutwo harĩa gĩbatie. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arĩ mwena wa Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma, akiuga thirikari ndĩremereirwo nĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa bure harĩ o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi kana thukuru cia secondary. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari ya William Ruto akiuga nĩ kũhukia rahukia kĩoneki gĩa president wa gatatũ Mwai Kĩbakĩ gĩa kũhe akenya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhukia rũciũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra kweheria kĩgĩna kĩa mathomo matarĩ marĩhi, akĩorota njĩra cia Google kũrĩa mbeca ici irarorererio. Everybody remembers Mwai Kĩbakĩ in a very forward manner. William Ruto, aka Kasongo, through reckless leadership, with a stroke of the pen, has destroyed the legacy of President Mwai Kibaki. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. Nake mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Wote Simon Peter Kamomwe akiaria Gatũndũ augĩte ruo rũrĩa akenya marahĩtũkĩra makĩrengwo kana kũrĩha magoti matibatie kuongererwo ruo rwa kuongererwo ũritũ wa marĩhi ma gĩthomo, kuona nĩ kuga mũndũ arikarike na mũhuko kũrĩhĩra gĩthomo.
ona matigekihe andu na kamweke ga gukihariria magatwitua oro rimwe ati matigocoka kuriha ti thirikari ndigocoka kuriha mbeca cia githomo na ni togo nikumenya ati githomo na ugima wa mwiri na irio nicio indo iria cia bata muno thiini wa toro wa mundu na thirikari igikorwo ndikuhota gutethira thiini wa githomo ona no kirigwo ni maundu mariku mangi mega igukorwo igiteithiriria thiini wa gukuria bururi tondu ciana ici irathoma nicio igukorwo igioka kuruta mawira ma bururi. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Family ya muteteri ihoto cia andu Mwambili Mwagondi uria kurerikana orire ari bururi-ini wa Tanzania thikũ inyathiru nirenda thirikari ya Kenya kuruta ndumiriri ikonainie na kura gwake. Mwagondi akoretwo ari umwe waria manamenereria thirikari ya President William Ruto na njira nene norire ari mwena wa Dar es Salaam gukirikana anyitirwo migwate ni maabitha a borithi toria mwandiki witũ Francis Mandi haratariria. Gukira gwa thirikari ya Kenya na Tanzania ona thutha wa muteteri wa ihoto cia umundo Mwambili Mwagondi kura ni kurathie na mbere gututhura ciuria nyingi muno makiria thutha wa family no kuhura ripoti kuri honge cia borithi. We have now been told that they do not have jurisdictional authority to take statements from the family, and we do not understand why they would refuse to take statements from the family of a Kenyan citizen, and yet they've recorded him missing as a missing person. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundo riu marenda bururi wa Tanzania uge kuria Mwambili ari na mamuhe kamweke ga kwaraniria na mawakili ake angikorwo kuri na ihetia ekite marenda kinyo igoti-ini. So we are just asking the Tanzanian government and the Kenya government, where are your voices in this? Call upon the Tanzanian government to immediately release Mwambili. We want Mwambili brought back soonest, failure to which we will not take it lightly. And we will have also to now reach out to the Tanzanian High Commissioner to Kenya. Maroiga ni manyitete ohoro ati Mwambili muthenya wa ira ni aracokirio mukawa-ine uria arutaga wira arangiritwo kuria maroire indo ciake iria ahuthagira na marathie nacio. Na kuo mwena wa Mombasa ateteria ihoto cia umundo ni meyumiritie na kuga marenda Mwambili arekererio kana akinyo igoti-ini angikorwo he mahetie kite. Na tunasema Mwambili Mwagondi must be released unconditional. Na kama kuna kesi yoyote wanamwandama nayo, then sheria ifuatwe. Tuko na koti, hata kule Tanzania tuko na koti. You should stop abductions, stop intimidation, stop harassment and release people wenye wako wanaweza kuingia katika madebe kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwa na free and fair elections in Tanzania. Mwambili akoretwo akiruta thirikari ya William Ruto mahetia oro hamwe na kuruta makanitha mahetia. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Minister wa Giteri Kipchumba Murkomen ni okireire ruhonge rwa thurimi wa mirutire ya wira ya borithi kana ya maabitha a borithi ni ruo IPOA. Akiaria rimwe na ati kaunti-ini ya Baringo, Murkomen arutire IPOA mukana akimera kwimenyerera riboti-ini ciao niguo matikae kwiyanika o ene. Mwandiki wa mohoro Mase Wadia wa Muriithi ni wohaririirie riboti ino. Ministry ya ugiteri igitwara kabeni ya jukwaa la usalama gicigo-ini kia bunge gia Tiaty kaunti-ini ya Baringo. Minister Kipchumba Murkomen oete kanyaga kagukirira rubonge rwa kuthurima mirutire ya wira ya maubitha a borithi IPOA akimera memenyerere riria marandika riboti ciao. IPOA to become very careful with their statements they issue, because the investigative responsibility is in their own hands, because then they are likely to jeopardize their own investigations. Murkomen onotari wira wao orite IPOA kuthuthuria aria matabanirie cieko cia gucina ceceni cia borithi muthi wa mururungano wa Sabasaba ithenya ria kuthurima o maobitha aria mabuthirire binyamukiru. These people were carrying petrol bombs and guarding and stealing guns and burning courts and burning police stations. These are not ordinary citizens. So IPOA should call them out, because the people were mobilized to come to burn a police station, steal a gun, burn guns.
cannot be equated to peaceful protesters. Murkomen ogete nĩ ibinda rĩa kwaria ũma na bonge itiganĩte cia gũtetera iboto cia ũmũndũ ciaumirie itetere arĩa mathũkangĩirie indo ciao mũthenya wa mũrũrũngano no ti kũgitĩra arĩa matabanirie ciĩko cia wĩkinaĩ tu. Everybody we have arrested and charged, every human rights person, Law Society of Kenya are coming to defend them. So I'm asking, who will defend these people whose properties have been burned? Who will defend the court? Who will defend the police station? Who will defend the police officers? So I think it is time as a country we have honest conversation and we avoid this thing of sugarcoating these issues around the question of accountability on the part of police only without accountability on the part of the criminals. Geribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Munini wa President Kithure Kindiki augete thirikari ya Kenya Kwanza wira wa President Ruto niguo ukamutetera na kumuhotanira githurano-ini twerekeire. Kindiki na atongoria angi a Kenya Kwanza makeria makiri kundu gutiganite no mamenereirie mung'ethaniro makiuga gutiri ugaruruku mangirehera bururi toria gitonga wa Wambui aratariria. Munini wa President Kithure Kindiki augite thirikari ya Kenya Kwanza irageria uria wothe ingiota ginyagia gukira mihaka o yothe niguo gutigirira ni ahura a Kenya njeki mubango-ini wao uria uratungio uregani na mung'ethaniro. Pesa inapatikana kwanza inaenda kwa kikundi. There must be a registered group. Ama namna gani? Na hiyo kikundi ndio ita invest collectively on behalf of the women group and the members in that women group. Akina mama hoye. Oho atongoria aya ni merekeirie migwe miruru kuri mung'ethaniro makiria kuri mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua uria maugite araria kuma na maruru ma kuhagurwo indi ti wendi na cioneki ciake kuri ya Kenya. Kuna yule mkabila mkafiri yule Weta na Makali walimtoa serikalini kwa sababu ya usembe ukabila ambaye alikuwa amechaza. Hule mkabila ile wakati tulikuwa tunamuhitaji hapa Bungoma, yeye alisema watu wa Bungoma hawafai. Mipango hiyo ingine ya serikali inaendelea. Lakini wakati mipango ya serikali inaendelea, kuna makosa tukishika mkono watu wa bodaboda. Kuna makosa tukishika mkono kina mama. Si nyinyi ndio mlitupigia kura. Na kuo mwena wa Embu magitongorio ni nyabara wa Minister Musalia Mudavadi. Atongoria a Kenya Kwanza maugite a Kenya ni magunĩkĩte mũbango ũyũ kuona makiria ma ciringi tiririoni 1.2 nicio inyagĩtio guothe bũrũri-inĩ kũhetũkĩra mũbango ũyũ. Sisi tunataka Wakenya wajue kwamba hatuogopi uchaguzi. Tunataka opposition wajue hatuogopi uchaguzi. Tunataka ulimwengu ujue kwamba hatuogopi uchaguzi. Na tunataka tuwaambie kila mtu kwamba Kenya itakuwa na uchaguzi wa halali na wa amani. Kimaliza na kina Musalia na mimi niingia hapo. Tupenye hapo na Osoro na wengine. Na huyu Mutuse. Simeona Mutuse. Si ndiye alifukuza mkabila. Kindiki akapata nafasi. Kindiki aendelee asiendelee. Handũ-inĩ ha Inoro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Atongoria a kiama kia DCP ni mokiriire mutongoria wa bururi William Ruto ni kiria maugite ni guthoga mutaratara wa githomo gutari marihi uria wambiriirio ni mutongoria wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki. Maugite matikuna ritho riria mwana wa muthini arahatiririo kuona kweheria mutaratara uyu niwe uguthinika makiria. Wangapi wanasema tumeamua. Hindi ya icera kaunti-ini ya Embu ria kunyita ugeni mubunge wa gicigo kia ubunge kia Manyata Gitonga Mukunji kuma aikio ngono ari muciini wa Nairobi. Atongoria a kiama kia DCP ni mokiriire President William Ruto makiuga ni kuhukia arahukia githomo na makiria gia ciana iria ciumite micii tarehota. Mwai Kibaki alipatia watoto wetu masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akakuja akapeana madarasa. Yule Moi alipeana maziwa ya bure. Lakini Ruto sasa amefika kwa chakula ya watoto, anataka kukula mpaka chakula ya watoto. You found free primary education by Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta did 100% transition
of children from primary school to secondary school. Ulipata mambo ya university ikiendelea vizuri. You want to kill the future of Kenya and it is not possible. Maugite matikunira ritho ciko cia kuhinyiriria mu Kenya kuona githomo gibataire gwikirirwo makiria. Tumepinga, tunataka pesa ya basari ya CDF ikuje kwa kila constituency isaidie watoto maskini. Zaliwa tukaambiwa kwamba elimu ndiyo mwangaza, si ni kweli? Yeyote basi anayetaka kumaliza masomo ya watoto is a leader unto darkness. Ni kweli si? Mokiriria aria makoretwo magitara president makiuga matiramutara na njira nginyaniru. Siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akatusaidia ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3. Mtu anaitwa Faruki Bet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu hapa anaitwa Mundege sijui class ngapi? Mwenaini wake mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji akiorota President Ruto akiuga ni ariganirwo ni ciiraniro iria erire a Kenya. Wewe rais, umeamua kuua vijana wetu, umeamua kumaliza Gen Z, umeamua kuabduct Gen Z. Sasa umefikia young leaders of the nation. Mtu kama Mokonji, chairman wa young members of parliament. Wewe unataka nini na vijana wadogo? Saembu tuko na mwamko mpya. Mwamko wa fomu ni kujituma. Mko tayari kujituma? Hebu mko tayari kujituma? Tutajituma twende mbele. Atongoria aya makoretwo magitefania micemanio matura-ini kaunti-ini stiganite iria maugite ni ya guthikiriria uria muingi urauga. Nĩ ngatho Maria nĩ tondũ wa riboti ĩno. Rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbirũ cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa. Hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Mama Olo, tiga yeye ndogo ndogo. Sawa tita bakra tutakula Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no yakabagara. Ndimuheire macabasi na wagima. Oyo naguo murutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
gwetha muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Iheria mwaki nigetha tumai tu tutikahwe tondu shepherd's pie turende korwo iri wet hanini ndikome. Kiss an angel good morning. Let her know you think about her when you're gone. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria tuthii na mbere na mohoro na tukwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kuma ndemu ya Maragwa kaunti-inĩ ĩno ĩrugũrio nĩ President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023. Aikari na ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Maragwa merĩgagĩrĩra maĩ nĩ mekuongerereka na magĩe thogora wa thĩ gũkĩra na hau kabere. Ĩndĩ mũgarũ na ũguo aikari aya a Maragwa marauga nĩ hĩndĩ maĩ magĩte goro na makĩria kwanjio gwĩkĩrĩrwo maĩ marĩhi ma gĩthimi kĩmwe no na magwĩkĩrĩrwo maĩ rita rĩa mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira ena riboti ĩno. Ndemu ĩno ya Maragwa ĩrĩa ĩ wodi-inĩ ya Ngĩnda magomano-inĩ ma njũĩ cia Irate na Maragwa yakirwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi mirioni 800 na ĩkĩrugũrio mwaka-inĩ wa 2023. Irutaga maĩ rita mirioni 15 muthenya kũrĩ aikari a Maragwa. Na yarugũrio aikari na ahũri biacara na makĩria taũni-inĩ ya Maragwa merĩgĩrĩire maĩ mekũingĩha na thogora wa mũgwe, ũndũ ũrĩa marauga kwa ihinda rĩrĩ ona nĩ mũgarũ na mwĩro wao. Na ũmũthĩ ũyũ kana nĩ ũkũnyua kana ndũkũnyua ũrarĩhio ciringi 380. Na muthenya no wagĩrĩrwo nĩ kũrĩha maĩ ona rĩngĩ ndũtũmĩirwo biru ĩkinya thaa thita cia ũtukũ ũgakora maĩ nĩ marengirwo na kompyuta na we warengerwo maĩ na ũgĩthiĩ kũrĩa ũrerwo no ũrĩhire ciringi 500. Ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ ĩrĩa tuonete cia marĩhi ma maĩ kuma gwĩ kambuni ya maĩ rũgongo rwa Murang'a nĩyo Muasco, o gĩthimi kĩmwe kana unit kĩrĩhagwo ciringi 380 mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maheagwo maĩ nĩ kambuni ya mũhuro wa Murang'a Muswasco kũrĩa marĩhaga ciringi 107 o harĩ gĩthimi kĩmwe kana unit. Na tondũ gũkĩra ũtheru ũkuhĩrĩirie Ngai rĩ rĩu no na ithuĩ no tũrarahĩrĩria Ngai tondu maĩ mena goro tondu utheru maĩ mena goro tũraũkaĩra maitũ wa county o address issue ya maĩ Maragwa tondu nĩ tũrenda utheru. Maĩ makonectagwo na 7,000 magacoka makongererwo nginya magakinya 21. Andũ no kũremwo mararemwo nĩ kũingĩria maĩ nĩ tondu wa ũrĩa maĩ mena goro. O aikari aya na onjoria no maratetia kwa mũkuo na kũhutatĩrwo gwa taũni ya Maragwa ũthii-inĩ wa na mbere. Ona mĩhaka ĩrĩa mĩerũ twĩ wa Srebu na nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrora mĩhaka atĩ rĩu thaa ici nĩguo ĩrarora ũhoro wa wandarũri wa mĩhaka. Tũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega county government nĩ tondũ nĩyo makoragwo mena wĩigĩrĩrĩki wa service provider a maĩ ona magerie kũigua ikaya rĩa Wanjikũ wa Maragwa. Nĩ tũgeretie gũkinyĩra governor tũkaremwo. Nĩ tũrĩ na senator witũ Njũnyũtũ
Ngiribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ciari arĩa mena ciana ciĩna wathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ moretio gwĩtĩkĩra gũtwaraga ciana ici thukuru nĩguo kũmaheaga kĩhoto kĩa mathomo na kũmahe mwĩhoko rĩrĩa marakũra nĩguo makeiguaga maiganĩire gatagatĩ ka a Kenya. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Rotary thutha wa gwaka kĩrathi kĩrĩa kĩrahĩmbĩria mabataro ma ciana ici thukuru-inĩ wa Gakuo mwena wa Mwea, Toria Bonithuku aratarĩria. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra hamwe na ciana iria cikaraga na mawathe na njĩra ya kũrugũria kĩrathi kĩerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩa Rotary monete arĩ wega gũkũngũĩra na ciana ici, kuona atĩ kaingĩ nĩ makoragwo matiganĩirio ũndũ ũrĩa morĩtie aciari gwĩtĩkagĩra gũtwaraga ciana ici thukuru-inĩ na nĩguo mathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo. Ciana ici cia mawathe mũcirehe mathukuru-inĩ, mũtiga gũcihitha mũciĩ, tondũ ũrĩa mũracihitha mũciĩ nĩ kũhinyĩrĩria iheo ciao na iria ciĩ thĩinĩ wao. Koguo kĩrĩro gĩakwa nĩ mũmarehe mathukuru-inĩ, nĩ mũigua ũrĩa mwarimũ aria na ũrĩa nginya principals na andũ arĩa angĩ ũrĩa marĩtie mbere makoiga atĩrĩrĩ atĩ ciana ici ingĩũka ciheo ciao no ciongerereke. Koguo kĩrĩro gĩakwa mũmarehe mũmũmĩrie harĩ andũ, tondũ nao nĩ andũ, manyitane na andũ arĩa angĩ nĩguo tũhote gũkũra hamwe twĩ community, tondũ twamatiga thutha we will not say that we are twĩ community nginyanĩru, tũtirĩ akinyanĩru nginya tũrehe andũ arĩa mene heo ciao cia mwanya hamwe na ithuĩ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kiuga atĩ arutwo aya rĩrĩa me mathukuru-inĩ nĩ makoragwo mathengetio mogwati-inĩ na marĩa matũnganaga namo rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ, gũkũ agĩthingata aciari gwĩtĩkagĩra gũtwaraga ciana ici mathukuru-inĩ. So ciana ici iheo icio ihetwo nĩ Ngai nĩ tũteithanie tũciĩrute. Arĩa angĩ nĩ gũcora, arĩa angĩ nĩ kũina, arĩa angĩ nĩ kwarĩria andũ. So ciana ici na iheo ngũrani iria tũngĩtio teithio wore tũgũciteithia nĩguo ihote kũhingũka in life, magakorwo atongoria, magakorwo ini ya rũciũ na magakorwo na ciana ici wacicokanĩrĩria nĩ ciana njega mũno. Ihinda-inĩ o rĩu Kenya nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onao marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Rotary thĩinĩ wa matũũra nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũrorwo. Ciana cia mawathe kaingĩ na kaingĩ no ciriganĩrĩke nĩ bũrũri-inĩ, na Rotary nĩkĩo yũkaga as one of the areas ya focus na kũhota gũteithia ciana ta icio. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, thukuru wa kothi cia moko wa ũrigitani wa Wamũtitũ KMTC gũkũ nĩ mũkũrũ-inĩ nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kuoya arutwo kuma mweri wa kenda mwaka ũyũ thutha wa mĩako ya thukuru ũyũ kũrĩkĩrĩrio. Mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50 nĩkĩo kĩhũthĩkĩte. Theuri wa Mbogo ena ũhoro makĩria. Wamũtitũ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri rũcinĩ kĩroko ũracemani na mbeũ njĩthĩ makĩria 100 marĩ mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi cia thukuru wa ũrigitani wa Wamũtitũ KMTC. Arĩa marĩ kĩbarũa gũkũ makiuga waki ũyũ ũcenjetie mĩtũrĩre yao kũraya, kuona nĩ marahota kũigĩrĩra thani metha-inĩ. Nĩ tũhotete kũrĩhĩra ona ciana cukuru, tũkahota nginya gũthiĩ na mbere kĩmĩtũrĩre. Rĩu tũtiagaga gĩa kũrĩa. Andũ aya tũtithanĩtie nao wĩra wega, tũtiguaga thĩna wao. Nĩ tũtuĩrĩtwo nĩ kũhingũra biacara, tũnyũmba tũgwaka nyũmba gũkũ cikomborithio, arabu ningĩ nĩ tũgũcoka tũgĩetha tũthoko tũingĩ mũno gũkũ, andũ makorwo makĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nayo mbeũ njĩthĩ nĩ kũhota kuona tũmawĩra tũingĩ mũno gũkũ. Mwandĩkithia wa thukuru cia KMTC bũrũri-inĩ akiuga maratanya arutwo 150 arĩa mareka kothi itakĩrĩtie mwaka ũmwe nĩo makwambĩrĩria kuoywo gũkũ, akiuga nginyagia hau waki ũkinyĩte marona ũhoro ũyũ nĩ nginyagia ũkinyanĩre. So there is an option to start so many courses, but there are courses that we shall start with, such as healthcare assistant. That is a very marketable course currently in Kenya, and it's a short course for 1 year, and we hope to get a lot of students from the local community to come and study from here. Mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 50 kuma kũrĩ thirikari nene na maratanya arutwo makambĩrĩria kũingĩra kuma mweri wa kenda, kuona mwaka ũyũ ũgatirihwo mweri ũkĩte. Kĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũrehe arutwo mweri-inĩ wa kenda
mwaka uyu na kugituika ni kwarehe thina biu makorwo magioka mweri-ini wa gatatu mwaka uyu ngioroka koguo ne turahurana na mahinda muno nikyo murona tukirutanĩria ũguo nigetha tuhakikisha ati KMTC ni ahingũra mirango yayo kuri arutwo akuma kundu guothe Kenya. Hamwe na uguo Kagucia kiuga thukuru uyu ni ukugarura wonjoria na gikiro kinene guku akiuga ica ikuhi tabarĩra ingi ya makiria ma ciringi milioni 500 ni kwambikwo niguo kurikia irathi cia arutwo. Koguo please andu a itura riri muhariririe kwamukira arutwo thiini wa matura-ini na nigetha tukorwo tukigia na economy igikurakura na tukigia na mbeca nyingi na empowerment. Neno ni real empowerment ya andu aitu ni tondu wa arutwo aria megukorwo magioka. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ macakaĩte wongerereku wa ciĩko cia ũici wa kahũa kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ ũici wa kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa gĩtuto ka mũigana wa ciringi mirioni 1.5 nĩ ũndũ ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo Gĩchimo Gĩthĩnji akũmithĩtie akĩũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri thothaitĩ-inĩ ciothe cia kahũa. Gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa gĩtuto gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ũici wa kahũa ũratabanirio na ũndũ ũrĩa wĩigĩte arĩmi na kĩmako kĩnene. Arĩmi maugĩte atĩ aici maraingĩra ithĩ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua thitoo na kũiya kahũa ũndũ ũrĩa ũroneka gwĩcokera. Kahũa gaka kaiyagwo kena gaceini kana karũrenda kathondeketwe ũndũ mũrĩmi atamenyaga tondu kũngĩhotekeka atĩa we kahũa kaiwe na nĩ gakonyore gatwara gwaku na gathi kwendio kĩroko na gakathi kwendio na gationekaga gatwara gwaku rĩu aba nĩ thĩna igũrũ rĩa thĩna. Arĩmi amatarĩirie atĩ ekinaĩ manjĩtie kũiya kahũa rĩrĩ gakinyaga kwendio makĩũria arũgamĩrĩri thothaitĩ kũgĩa na mũbango na honge cia ũgitĩri na nĩguo mahote kũgitĩra kahũa gaka kuona atĩ kiumia kĩhetũku nĩ kũrarĩ na ũici ũngĩ ta ũyũ mwena wa Mũrindũko na kũrĩa kahũa ka mirioni 1 karairwo. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri kuoya makinya ma naihenya na kũrũgamia wendia wa kahũa kũrĩ andũ arĩa matarĩ na kahũa na arĩa matarĩ na namba thothaitĩ-inĩ. Tondu nĩ tũraigua tũkĩbinyĩrĩrĩka bingo ĩrĩa tũrutĩte wĩra ukagura ndawa nukuire thire ugatwara kawa society kagacoka ringi ukithii wakora ni kairwo kĩoguo ndo suka tumagia kira twenda ni security thirikari yongere security nigetha yagitira indo citu na nigetha na tukagia benefit na indo citu kĩoguo kungĩtuĩke kama tirongera security ni gũtuĩka thithi na itukerorera ndi no rĩrĩ twĩna ciana irathoma nĩ ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akiuga atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri igĩe na ũigĩrĩrĩki kuona atĩ thithino ya arĩmi ndĩagĩrĩire kũũrĩra thĩ. Honge ciothe cia ũgitĩri ndutĩtie na assistant chief Sibo thiĩte ũguo nginya kũ DC the county commissioner ndĩmũria atĩrĩrĩ na nginya county government tondũ nĩ njũĩ governor ikaraga security council ya county ndĩmũria atĩrĩrĩ ndĩrĩ nĩ ibinda rĩa gũikara thĩ na mũbe priority ũboro wa kũrora kabua gatekĩio tondũ kabua kangĩtuĩka gekũiywo arĩmi kũrĩma koguo ndĩngiugwo nĩ mũkorwo serious na masibu na ndĩngĩũrio nĩ nyuo na DCI inyuĩ nĩ nyuo mũthuthuria maũndũ maingĩ na mũkamenya kabua karĩirwo mũtĩthuthurie mũcokerie arĩmi tondu rĩ nĩ ũbata wanyu mũnene mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcunga property na mũgacunga mĩoyo ya andũ thiĩ mu make sure nĩ mwatuĩria na kabua kau kothe kĩiyĩ tũgacokeria arĩmi. Nĩ ũndũ ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo Gĩchimo Gĩthĩnji akomithĩtie akĩũria honge cia ũgitĩri kuongerera mĩriongo ithĩ-inĩ ciothe na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Kwa wizi wa kahawa hilo jambo nalikemea na nawahimiza wale ambao wanasimamia kahawa wale wamechaguliwa na wakulima waweze kuwa wanawajulisha wale wamesimamia vitengo vya usalama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanjũ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni. He andũ matũra-inĩ makĩria marĩa maraihĩrĩirie mataũni makoretwo makĩrigita na njĩra ya kũgũra ndawa matuka-inĩ. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambi ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi mwena wa Kaheti Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa namba nene ya arĩa mamũkĩrĩte ũrigitani ũyũ marigitĩtwo mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Rĩu thirikari ĩgĩikĩrio rĩtana gũkinyĩria mũingĩ ũyũ ũrigitani na nĩguo kũgirĩrĩria mũingĩ kwaga kwĩrigita ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria.
wa Catholic wa Kaheti Mukuru-ini nikuo utungata uyu ukuheanagirwo ni marigitari kuma thibitari-ini wa Aga Khan makiuria muingi kwaga kwirigitira mari mecini magathie makagura ndawa tondu thibitari ci haraihu makagura chemist-ini no cio ni thina ungi tuona guku uria ingienda kwira andu a Mukuru-ini ni ati matige gwithondeka matige kugura ndawa o meyonete o enyewe no magetikira mathie makona andu aria mathomithitio magathie kuona ndagitari we mwene niguo akamatariria. Profesa Teresa Mutahi uria ugubangite kambeno ya urigitani itari marihia kiuga muingi uyu ukoretwo ugithinika gwetha urigitani mathibitari-ini ma muingi kuona mwena uyu ndukoragwo na thibitari uri hakuhi undu uria ucungagiriria aingi kugura ndawa matuka-ini. Ni kundu guku ni gukoretwo andu aingi maraihiriirie urigitani ni tondu thibitari iria ikuhiriirie iri haraihu muno na haha hatiri na thibitari. Andu aguku Kaheti nio maumaga kundu kuraihu muno magithie gwetha urigitani compared na guku kungi turiganitie tariu haria mathina ma mirimo iria itagwatanagio ta cukari guteng'era thakame na mirimo ya heho ni imwe ya iria itoretie muingi mwena uyu. The main diseases iria tuonaga guku maita maingi hingo ciothe ni mirimo ta ya cukari, hypertension, mirimo ya respiratory diseases na akorwo ingi itu magakorwo ni maraihiriirie mathibitari na woneki wa ndawa gakorwo wina challenge. Aria mamukirite urigitani makiuga thina wa wagi wa mathibitari niguo utumaga muingi uyu kwirigita. Tondu turahirwo madagitari ataramu haha turathimwo wega koneka waria uikarite na ndawa riu twakiheo tariu ni ndathondekwa ndathimwo ndaheo ndawa cia kiandikire haha giakwa ndaigua ndaiganira wega muno na twenkarejo turerwo ni ndagitari ya Aga Khan hospital tutige gwitweka ati tugetwaraga tukathia thibitari no riu andu ni akenu muno to nginya andu ni marathomithio guku ni ndagitari uria mabataire gwikaria marwara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thutha wa gutatia mwago thiku ithano gitaro-ini gia gatagati riu mugithi wa miago wa M-Pesa sokoni ni ukinyite kaunti-ini ya Kitui. Safaricom ikinyitanira na kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services irakungwira miaka 18 ya motungata ma M-Pesa. Mugithi uyu wanjiririe gutuga atumiri a raini cia Safaricom mwena wa Siakago na Kiritiri kaunti-ini ya Embu mbere ya kuingira kaunti-ini ya Kithioko na thutha ucio ugukinya Mwingi. Amemerekia a Radio Citizen na Musi FM magikindira ndumiriri ya M-Pesa sokoni kuria kambuni ino iretira miaka 18 ya motungata ma M-Pesa maria magacirithetie wonjoria na gucenjia miikarire ya Kenya. Mambo tumesoma mambo mengi sana na tunajua ni vizuri sana kuwa kutumia Safaricom. Na tumefunguliwa baka Fochi, baka Till. M-Pesa imenisaidia sana maana hata nikiwekewa pesa kwa Fochi ya biashara hakuna mtu anaweza kulive us. Kwa hivyo kwa hayo yote tumeshukuru sana. An amazing journey where we've had to interact with so many people since we started on Monday. Of course we've been in the mountain region and today we wind it up of course in this eastern region. It has been really exciting walking this journey with these customers. We've seen a lot of interest in our tunukiwa propositions that allows customers to access our products at a very affordable rate. We've seen customers who've not used smartphones before now access smartphones through our Tunukiwa Plus devices. Riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini kuria kirabu gia City Stars ni ahotania mbitika cia muthako wa goalball iria itafaneirio thukuru-ini wa Kenya Science kwambiriria muthenya wa ira. Timu ino neria iri na umenyereri munene iguthire timu ya University wa Nairobi na point kenda kwa inya faino-ini ya arume. Mwena wa airetu timu ya Nairobi ikigutha Karaba na point kenda kwa mugwanja. Ngucanio ici cia kiama giake Savi igicihuthira gucagura timu ya bururi. So ideally what we are doing, these are a national championship which we are doing on all the counties. We've previously done in Kiambu, we've done in Kericho, we've done in Bomet. Today we are in Nairobi and we want to go around all the counties so that we are able to get those talents and also spread the word of goalball to every corner of this country. Currently, the government of Kenya through the Sports Fund is our only financier.
So they've been supporting us. But normally you realize that they support us from the point of we've come up with the national team, so they support us from that point. But now for an activity like this, we've depended on individuals and even ourselves to be able to raise the necessary funding to be able to run this event. Na thutha wa riboti hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro ma Inoro thaa 3 no ririkana kuma ha tuguikiria oro hanini tugicokereria ni ndereti ya micii itu na toria ngukwirite hau kabere muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria uria ubatie gukorwo ugeikarania na mwendwa mwendioru kihiko-ini ni tondu ni twi ni ndereti ikoretwo tunwe-ini twingi aingi makiuria ciuria cia hihi ubatie kumenya niha hakorwo hagikira mihaka na mutarani witu Wanjiru wa kiamari thiini wa studio citu no gukorwo twariria na mbere na ndereti no ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ utwire hihi kana wanacemania na mundu toyo kuhitukira ndumiriri kuhitukira namba itu ya ndumiriri nini 2288 na nitugukorwo tukimithoma tuingira ndereti-ini kwa ihinda riri tuikirio hanini ni turacokereria. Uria watua wikwo niguo urikagwo naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku. Kiumia giki tariki 27 wa mugwanja mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1 tutungatagira Ngai wa ihinda ringi na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja ni mutheru na niguo arauga tondu nie ndi mutheru ri ona nywiri twikai atheru ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungigura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deed deposit ni 200 balance no urihe na meri 6 oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ni 350 deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6 kwa ohoro tuhorera thimo namba 0721077077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Muri wega igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. Surprise Naftari goko ni kuturi kwa wate bona githigithia goko turi gwetagwo Bahati Naikuru ne ndagika 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati turenderia customer 399,000 only
athanofa ya wiki igiri ini ero riri itorora turimaga mbembe turimaga ngano turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Kagira madina magwito mucie mababa na mami na maciana nginya mamuthuri wakwa ria wa tene na mutumia wake mundu thukagirwo ni iria ria ng'ombe geria iria ria mburi na wahota gwikora ugicoka iria-ini we uturago nyuaga turungi ati ni ndinyuaga iria. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ni twacokereria na toria hau mbere ngukwirite ni ati muthenya wa umuthi tugukorwo na wake mathiine wa studio citu na ni arikitie gwikinya na ndereti iria tukwariria muthenya wa umuthi ni uhoro wigi andu marariririo muno thiko ici maretwo narcissists. Wakema karibu sana. Asante. Ndakena ni gukuona tutirigaine na ni wega ni gugiuka tondu the last time twaritie nawe twaritie cia narcissists na tugikionania na ni atia mekaga koguo ni wega tuthi na mbere umuthi tuone tondu ndugukimuraga na ndukumuita how do you cope no ni undu wa mundu ria hihi wambiriria kwirorera muthenya wa muthi kana mundu tari na mweke wa kuona hindi wengi na njira nguhi muno no utuhutirie narcissist no kana mundu uyu mwendi uru no kihiko-ini na macokete kunjira ati ndimageithagia kedri mere ni ndakimageithia na mari karibu sana na maranjira ndimaheaga namba na ithe ndiheanaga namba in fact nituheanaga na handles ciakwa icio nicio ithomo iria hetwo na nitugugicithoma na nitukenaga ni undu wa gutuhe feedback iyo ni wega gukiuga narcissist no tondu narcissist no akoe muthuri mutumia muciari sister brother colleague. Narcissist ni andu aingi no aingi na colleagues ala no akoe narcissist na aga kudrain uru muno tondu narcissist wira wao ni kudrain aria angi metikitie ni the best ni manipulators ni exploits ni ma-exploitaga andu for their own good so it can be anybody na andu acio tutigukimatenia itu akorwo ni your brother ni agugitiga gutwika akorwo ni muthuri ni ugukimute akorwo ni mutumia ni ugukimute muciari but muno andu mendaga turikire uhoro wa family muthuri na mutumia na andu aya eri gutiri utangikorwo narcissist na narcissist ni ekiraga mundu ruo ruingi muno tondu matihetagia they are very draining na narcissist are in the marriage either husband or wife niendete ginya blame yake gukuhe niwe wehia no muri agio itwike niwe ugethi kuhingura kanua ni aririe na kwira niwe no kire so how do we cope with them tugikala na wati kuma nyambiririe wira wakwa wa counseling office kuria town actually atumia iria aria ingi mangorete for counseling ni aria maikaraga na narcissist no twari akiuma kanjira tamakani ndahutha ni ndamurekia niki tondu njiraga mundu wothe wina narcissist number 1 ndugacindane nake tondu couples kaingi ni tukorwo na macindano no gucinda argument na narcissist ungiargue nake number 1 narcissist tondu iguaga rumanaga ugitie kanua ni mundu very insecure tondu nduyu wothe tureta narcissism is a personality disorder na miunganirie kuu agikura
kogo ti undu wa guciarwo naguo maingĩ nĩ kũngania tondũ wa marĩa mamũkora childhood trauma ũrĩa akũrire ũrĩa arerirwo ũngĩ akinyire class 8 kana 2 kana 3 ndagĩire exposure akihikanĩria gĩcagi agĩikara gĩcagi agĩcoka kwa munyaka akĩgĩa kairĩtu agĩkahikia hihi gagĩthi gagĩthoma gagĩtuĩka mwarimũ mũndũ ũcio akĩambĩrĩria insecurity tondũ arona mũtumia ũyũ ũtakũmũikarĩra so monganagia personality disorder yũkaga o ũrĩa mũndũ aragĩkũra na rĩu ũngĩkĩhikio nĩwe tondũ amwe nĩ moĩ kwĩhitha ndakwĩra last time okage na indo ciĩtagwo love bombing no akwĩre nginya nĩ ũragũra Hilton no mwende tondu ni oĩ kwĩyaria muno no are barari ũguo ni ũndũ wa insecurity ĩrĩa nayo na nikio kaingĩ mwahikania wamenya mũndũ waku nĩ narcissist ni ũtuĩkaga very disappointed tondu nĩ aramenyire kũhitha no immediately mwaikarania ndakwĩrire kaga gaslighting manipulation maheni maingĩ maikaraga in fantasy tamaka no akare ha kuhenia kwire BMW yake ni hĩndĩ ĩrĩ iria-inĩ ĩgĩũka ona ĩrarehwo nĩ kambuni makoragwo moĩ maũndũ maingĩ mũno no maũndũ macio mothe no maheni na nĩkĩo mũndũ acokaga gũtuĩka disappointed wakora gũtirĩ ũndũ ta ũcio mũgaikarania kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia o maũndũ-inĩ mau make ma fantasy na kwĩyamba na arrogance to nĩ etĩi mũno by the way aingĩ ona nĩ moĩ kwĩhumba mũno tondũ nĩ arenda akorwo the best ona athiĩ bar nĩ ũgũraga njohi na ndarĩ nacio akũhara rĩngĩ ona akũnetwo nĩ mũtumia akamũgũrĩre kĩndũ agũraniaga no kũumba tondũ narcissist mendete gũkorwo the best harĩ handũ ndirathomaga atĩ maita maingĩ nĩo mathondekaga atongoria rĩega mũno na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ mbere ya andũ aya makoragwo mahana atĩa na ũndũ ũcio nĩguo matwaraga nyũmba mũndũ ũyũ nĩ mũru mũno gwake ona nĩ atamenaga spouse aikaraga akĩmĩraga maũndũ negative wa mũthe smile rĩu nĩ ndũ ũrathekia no akĩrengwo nĩ frame agĩkinya harĩa nja ona acamanie na nyina wa friend wake akamũhe ngiri na we ũgwĩtĩtie mbeca ũkerwo gũtirĩ niguo mombĩtwo niguo mahana it comes up na nĩkĩo wonaga nĩ mamĩkaga very good politicians tondũ nĩo moĩ kũheana handouts mũno nĩo moĩ kũheana handouts nĩo moĩ gũthiĩ kũhotha by the way kanitha matiheanaga tũbeca tũnini mbere ya andũ no kaĩ gwake atigire gũkĩrĩo ngima na cai mũtumia ebange na aremwo aikare na they are so insecure mangĩhikia atumia athaka kana atumia hard working mama intimidateaga na kũmera ndũkũruta wĩra mbeca ciakwa nĩ njiganu gũtirĩ warimũ ũrathiĩ nĩ ũgũthũkio nĩ coka no igũa rĩa mũgĩ akũheneria na coka no nĩ gũkũnina akũnina tondũ ndarenda ũgacaini no nyende tũthome message haha he mũndũ ũrauga tũthome yake tafadhali arauga bwana yangu amwandĩkĩra message amwĩra aume nyũmba yake kana oka amutere nguo ciake na gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ mweri ũmwe mũhĩtũku ũrĩa matakoretwo makĩaranĩria nĩ akorirwo akĩananga mbeca arĩ nacio nyingĩ mũno na akĩremwo nginya nĩ kũrĩha mbirũ insecurity ĩyo nĩyo ĩratũma aingate mũtumia one thing ũcio aiyũrĩtwo nĩ insecurity guilt shame rĩu arona no aingatire mũtumia nĩ atige kũmaka gũtirĩ ũndũ ekĩte mathĩna mau mothe mena mũthuriwe na nĩkĩ atarenda kũmũkora no ingĩmwĩra atĩrĩrĩ aikare hau guoka kwa hũyũ kwakire tũtiarana tũtirĩ cindanaga akire amũkirĩre amwĩrorere agĩikia nguo nja na ũmenye nĩ ndĩmaiguagĩra tha narcissist ona nĩ ingataga mũtumia kwenda thiĩ rũciũ ekwao akĩrĩra no ndaramũgĩra biũ tondũ nĩ amwendete tondũ nĩ agagĩa kũruma he mũndũ ũroria narcissist nĩkĩ na nĩ tũkugĩte hau kabere atĩ nĩ mũndũ mwendi ũru no mũrĩ kĩhiko-inĩ na nĩ mwendanĩte mũno haya harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ aroria kĩũria
narcissism nä rehagwo nä kwaga mbeca hi kana mutumia gukorwo ena mbeca gukira muthuri ugatuma muthuri atuike narcissist. Ta riu muthuri angihutwo ithe ndaga mbeca mutumia ithe ndari ona mucara ga comment ona gatakumineirwo muthuri koyagwo negatively. Why? Because this man is insecure. Enaguo no tori ungikora nyau ikinywa iria umiguthe gukunyanie tari wonyuire iria. Narcissist ni guahana riu uyu mutumia na mbeca ikaingi ni makorwo na insecurity na akamwira ona nduri huthagira mbeca icio gukuthi ukahuthire kwanyu kana ungi akamwira you be doing everything nigetha ithire. So ni mundu uragagia uri ungi na ni akoragwo agikena agikwagagia na nikio atumia moka gwakwa office ndimeraga ndukanonie narcissist maithori ati ni akwira wi mucongi urire ni uri araigua wega ngoro kirira tondu ndari empathy. Empathy ni gwikira kiratu kia mundu ucio no we ndakoragwo akoragwo we tu rira na warikia undugire cai. So these people, we are going to live with them. How? Ukire duka agiwage nake ucoke werwo wabuyo na nduri unduri ugathi gicicio ini ukeenda ukeira wabu-ini uria wi muthaka aborugame wa kiama ni wiga uhoro wa gukira na hari video irari online ya muthuri urahura mutumia ciana iri hau ukona mutumia ucio kana kau gakiuriria mwana gakiuriria nyina tondu ni uronire video ugeciria atiriri angikwa muthuri ucio ni narcissist ri ona hau ni ngukira ndadigathi ko ndikare hau mutumia ucio arakanyukire athi na hau sitting arauma riko tondu the more muko agio na ni ndirara aciaria ingi tigaga ikuru wa mbere ya ciana tondu no uyu mwana agatuika narcissist ni undu wa childhood trauma ndikieherere mwana wa save meciria ma mwana wakwa uthiko waguthi ni tugukinya hau herere one number 1 haria ngugaga ri mundu uyu ndeyui number 1 umenye ndeyui ndoye na thina we areigua ari njamba no ungimuthie kahora kana umutumire murata wake ri athie for counseling aingi ni magarurukaga na makagira na ni muguikarania no ti umwirage hindi arakwira mau na ni uguthi counseling riu wamwira ni muguruki na ni agukuhura nginya mwiri ni ho turauga even ni uyu ura gaslightwo tondu they are gaslighters thie uthie therapy. I have had so many who come to my office. Ladies ni wahinyiririe muno. Manakiuma as late as yesterday. Araumire ajirite I feel so light. Kugo no uguo. Riu ni nani ni kumwira ona ni ngomeno ndukundeherera riu ku ni kiharo kia bara. I wish no tukire ndwito mutumia uhinyagiririo ona muthuri urahinyiririo ri uyu ambiria kuhuyuka uthiru mwiwe engi wikage tundu tungiri agucoka akire ambiririe gutwika guilty tawe mutumia wanjirire rirwo ngugutheca na kahiu gaka akikira uyu akirigwo ni atia gwikaga aikara acokire akimwira kama kona wona ndinako ndingigutheca I'm so sorry forgive me rimwe ni maaktaga maka overreact no ndiraugire atiriri ungithi therapy kana athie wone no change ithuĩ counselors tutikwiraga umiriria hau ni tukwiraga take kabureki gicungi ni 10 ambere weherere nigetha riria goka ri tondu no agikugiraga ri ni ugekira sense in him ena gathina na tondu no arenda ucoke ringi ni umutigeire ciana ri ni aguthi gwetha gathina ni hindi agukuria ingithi kwi ndagitari uriku umwire ucio ti undu muno urenda ndagitari urenda kwaririo go and see a therapist no tutina kiuga amwe they become very toxic very damaging ona no akuhure mwiri uturage na black eye kiura ruga wambe umweherere uthi wethe help uhone ngoro no kuri marahonera okuo tondu wambu yungienda let's say it's a husband uraguthumbura na ndagitindaga mucii nduyende ataragi kucorera kuri orathi uthie kamasaji uthie ga facial uthie urugaruge handu mbeca iri kuna ndithiaga wira ciake ni ciga ni njiganu. By the way, let me tell you, aingi ao they are very responsible. Ni matigaga cia irio
ni mari haga fithi ni matwaraga mutumia na ciana auti no ndaramwariria riu no ukorirwo ori ungi nake utari empathy muru muno ona nduru ndagutigagira na ndangi expect ukorwo na ni okaga ona okahwaini akwira tekira pini ha thimu-ini yaku arore ona ringi your brother ni akuiguiriire tha agutumira ngiri ici theti arume marakuhe because he's a negative man riu we ni wokumenya mundu waku angikorwo wonete ndendaga warie na thimu na andu ekuo we ndumikire silent uthi urute mawira maingi au magara andu moyo macokerio the thimu na no uri aria nao so it's about wisdom tondu ndungikimutheca cindano acenjie na rucio ni ithe wa twana twaku na ni arathomithia ni nyina wa twana twaku na ni arakurugira na niega muno ta atumia acio na nio mamachithagiria thuri ao kiria magwikira kiroko no riria ari hiukirwo ambiririe kwaria niguo hari thuka Karo korwo wanjitikiria tukihinga ciugo cia mwisho hari mundu urauga atiriri ati muthuri wake ri magikara kuraihu ni mari sawa biu no riria mambiriirie guikara hamwe ndendaga kuona nginya mwana ona uga nginya baba ni amuthuire muthuri ndendaga riu ni amenetwo riu ucio nduyona no akoe na thina wa bipolar na nikio twagirirwo gukorwo twi very observant nigetha tuteithie spouses ithe tutire hau tuteithanie tondu tocio aroneka tari mood swing munyitaga kana akihitirio na kuwira-ini akigia depression no we nduramenya tondu mundu wina depression ni ethuire ni ecokagia ni menaga riu ucio araiguika ta kwimena koguo hari bata gukurana maundu macio ugathi ugikuranaga tondu uria wa kwiyamba na kwitia ri riu ti murwaru riu ta maundu maya ma depression wa depression ni ucio ndendaga andu ndarenda kwaria na mundu ona araikare hingiire ucio ni ateithio hari ni ndikarora njira ithari tutengeretie gututengeria hihi no utare mundu wina mundu tocio mundu ina mundu tocio niwe gweba ende athia asika advice ona kode na mbeca cia guthi gwa counselor you have somebody you believe in uthi umuitururire tondu ta the lady aria nyonete ladies iturura ni ahonaga ona akajia riu guthi kufici undu ucio na gikeno niwa ndi tondu ndiuragia kaya githuire atia ngamwira sada guthuire ona ndakoragwo akimini maundu mau mothe arakuguoyohia tondu ni insecure umwitigire ni kugete horo wa mani gwenda kugeithia family yakwa tondu ni mandoraga nginya aria tuciaranirwo ndimageithia othe ndimere ni ndimendete njoke ngeithie PCA Makadara watongoretio ri mutungatiri rie kanitha ucio ni underete wega na ndirakena na no ku ndacokeirie gitambaya kia guild koguo ni ngena ngitungata na ni ngwenda kumera atiriri aingi manjiraga ndaruta namba yaku TikTok ni mangoragwo TikTok wa Njiru Kiama official ni ngoragwo Facebook wa Njiru Kiama na ni ngoragwo kuria YouTube Counselor wa Njiru Kiama kuguo othe ni makuona uria njikaga tondu to kwaria njaragia ni ndiaga ndaci rwimbo ngitinia keki makungora ku namba ni 0722 822 928 no mere moke uhoro uyu wa narcissist ndwagirwo gutuma uguruke kana utuike mundu uremena just go to a therapist who is near you you can come to me, there are many others nigetha uthondeke muturire waku na kwenda is number 1 ni ngatho muno na mbere yo hindi we gitwoka hari maundu ndona maki kana andu aingi muno magituma ndumiriri aha na ni direct kana ni maundu ndona ni kaundu tungiuka twaririria handu ha gucokeria mundu mwiciria na mararia uhoro wigi mutumia angigia mbeca nyinge gukira muthuri tutigukorwo tukihutia undu ucio haha no hindi ria ngi tugakorwo na wakia maha iyo ni direct tugakorwo tukiaririria nengi ndona hau na ni ngakwira
riu hindi wengi ni tugakorwo tukiaririria ni tondu tukwiraga hindi ria waria na ithuĩ ni tukoragwo tugiguthikiriria na tugakuigua na nikio twakorwo tugikiuga ati hindi iyo ni tugakorwo tugikuhingiria macio mothe. Ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ kuma riria tukire aha thaa imwe na riu ciehanda na ono na riria ciehandire thaa ithatu twakorwo tukiingira mohoro-ini twakorwo tukiingira ndereti-ini na ndunakorwo ukihutia mitambo yo tukauga ngatho cia mwanya muno na kuri aria othe makorwo magitwirorera marugamirirwo ni mundu gwitwo Mr and Mrs Paul Jau Kariuki ari kuria mwena wa Kirika Gituru gigwicia gwitagwo Gituru kuu ni Kandara kaunti-ini Gituru kau ni mwena wa Kandara ngwiciria kuu ni kaunti-ini ya Murang'a na mundu gwitwo Mr and Mrs Kiama mari kuria mwena wa Rusugwa Nyahururu ni matira ni makorwo magitwirorera na magaicokia ngatho aingi makwiro na manyanga ngatho cia mwanya muno mutauri witu na njira ya ciko etagwo Tracy Wairimu na nie njitagwo Wambui wa Macharia gakwendithiria weekend njega. iheria mwaki nigetha tumai tutikahwe tondu shepherd's pie turende korwo iri wet hanini ndikome. Kiss an angel good morning and let her know you think about her when you're gone. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia retired leader Peter Ndung'u Kamau wa Odire Farm Kikuyu. Ni muthuri wa mutigaire Anna Nyamwenga Ndung'u. Ni itha wa Joyfrey na Mary Kamau, Catherine wa Boy na Richard Njoroge, Wallace Muiruri, Alice Jerry na Wilson Shushu. Ni muru wa nyina na mutigaire Ngoge, mutigaire Kanae, mutigaire Priscilla, Joki, Gonyo Ndung'u na Njoroge. Ni maramwe wa mutigaire Ngoge, Ruthu Kagwe, mutigaire Mere Joki Gicoro, Margaret Wanjiko, Joan wa Ngui Briut na Sarah Kegeri. Ni guka we wa ciana nyingi. Korashamanio kwa mucio Odire Farm kwambiriria thaa 10. Mweri ukatwo St Teresa Hospital Kikuyu wa keri mweri 29 wa 7 thaa 3. Igongona ria mathiko rirumirira ACK St Paul's thutha hurukio mucie kwa Odire. Retired leader Peter Ndung'u Kamau huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Peter Mwangi Mirugi Mathenge kana General uria wari wa municipality ya Nyeri kionekanire kiumia mweri 27. Ni morio wa Freedom Fighters General Stanley Mathenge Mirugi na Miriam Muthoni. Ni muthuri wa Amerika Rugari Mwangi. Ni itha wa Stanley Mathenge, Wilson Waturu, Isaac Karoji, John Gitonga na Michael Mashira. Aciaranirwo na Wanjiru wa Boy na atigaire Karoji, Jerry na Ndiritu. Ni ciciarawe wa Wagaki, Nyambura, Muthoni, Wangui na Muthoni. Ni maramwe wa Consolata, Janet na angi. Ni Muthoni, Muihwa, Cousin, Mama na guka wa aingi. Korashamanio Bruce Spring na mucie Muiga Nyeri thaa 11 hwaini. Mweri ukautwamire Immaculate Funeral Home Muiga wa keri mweri 29 wa 7 thaa 2. Mahoya na mathiko marumire gwake mucie Exuviri Rafura Muiga Church thaa 4. Kwa mathayo Peter Mwangi Mirugi Mathenge kana General.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Penina wa Njogo wa Njohi kana nyina wa Mũnyo nĩ mwarĩ watigaire Mr. na Mrs. Huda Mũkũngũ, nĩ mũtumia wa Duncan wa Njohi Mũnyo, nĩ nyina wa Lilian wa Njĩkũ, Charity wa Mbũi na Anthony Mũnyo, nĩ nyina mũthoni wa Moses Mpulia, Colin wa Ngai na Annie Mũnyo, nĩ cũcũ wa Kiki, Shogo, Dani na Poli. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ Nyagũthiĩ, Efantas wa Mũgũnda, Bernard Ndegwa, Dan Kanigakuo, atigaire Wangũ, Mũrugi na Kabata Huda. Ararĩ tata na cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Funeral Home, Karatina wa kerĩ mweri 29 ũyũ wa mũgwanja thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ gwake Irũri, Mathĩra West Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4. Penina wa Njogo wa Njohi kana nyina wa Mũnyo, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Waithĩra Karaya kana nyina wa Shiko, nĩ mwarĩ watigaire Johana Mũciri na Joyce Nyambura, nĩ mũtumia wa Stanley Karaya Ngari, nĩ nyina wa Ruce wa Njĩkũ wa Mairũnya Uhuru Buchari, Redia Nyambura, Rea Nyagaitheri, Joyce wa Mbũi, Teresia Nyakĩnĩ, Athangari wa Nyahururu Mairũnya Uhuru Buchari, John Mũciri, Timothy Nyonji wa Fointi, Nancy Njeri wa Nairobi na mũtigaire Arĩci Njũmbĩ. Aciaranĩirwo na Nyakĩnĩ, Njeri, Gĩkonyo, atigaire Nyonji, Nyuthe na Gĩthĩga. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Makuti Mairũnya Nyahururu, Nairobi Umoja 3 na mũciĩ Kĩrĩa-inĩ Ũmbũi Mũkũni kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital wa gatatũ mweri 30 ũyũ wa mũgwanja thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Ũmbũi Mũkũni thaa 4. Grace Waithĩra Karaya koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder George Thuku Mũchai wa PCA Zimmerman na arutaga Kenya Breweries. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Joseph Mũchai Mũnio, mũtigaire Esther Mũmbi, mũtigaire Beth wa Njĩkũ na Ruthu Njeri wa Kabazi. Nĩ mũriũ mũthoni wa tigaire Fares Thũmbĩ wa Mbari, Beth Nyakĩhiũ, Margaret wa Huna Mĩrĩkanyi. Nĩ mũthuri wa Lilian Njeri Thuku. Nĩ ithe wa Mũchai, Mũmbi, Thũmbĩ na wa Mbũi. Nĩ ciciarawe wa Ruthu na George. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ, Samuel, Jane wa Nderi,